See you tomorrow. See you tomorrow. Karibuni sana. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibuni. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu, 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 karibu. Nĩ mũthenya o wothe wĩcagũrĩre mũthenya ruta kana wĩkĩre ithathatũ ũmenye nĩ thaa cigana nĩ mathabu moru wĩtwĩkĩirwo nĩ aregi watho makĩgeria kũgarũra rĩathani rĩa thabatũ kuma hau na hau ĩ gũkĩgĩa nduma mũthenya kuma hau na hau ĩ andũ makĩhĩngĩcana angĩ gũthiĩ wa mbere na angĩ gũthiĩ wetandatũ arĩa marathiĩ wa mũgwanja magathiaga na thahu makiuga kuma Yahshua akue thahu nĩ wathirire. Kamande nĩwe njetereire. Nĩ mũthenya wothe wĩcagũrĩre mũthenya ruta kana wĩkĩre ithathatũ ũmenye nĩ thaa cigana nĩ mathabu moru wĩtĩkĩirwo nĩ aregi watho makĩgeria kũgarũra rĩathani rĩa thabatũ kuma hau na hau andũ makĩhĩngĩcana angĩ gũthiĩ wa mbere na angĩ gũthiĩ wetandatũ arĩa marathiĩ wa mũgwanja magathiaga na thahu makiuga kuma Yahshua akue thahu nĩ wathirire tondũ ihinda nĩ rĩakinyire Ngai akĩheana watho gũthiĩ athiĩte hanini Yahshua akĩwĩkĩra hinya o ta ibu ciarĩ ritho aregi watho makĩingĩra rĩu ihinda nĩ rĩkinyu tũmenye aregi watho aregi watho. Atĩrĩrĩ njĩrĩgĩte kũganĩrwo ĩ karũgano nĩ mami akĩnganĩra tene gũtiarĩ na mĩhumbĩre no ĩkĩrĩte athoni no nĩ mathabu moru ĩ twĩkĩirwo nĩ aregi watho. Ng'ano wakinya, ng'ano wakinya akawari Ĩĩ nĩ ndakinya ĩ ĩ nĩ wakinya mũciĩ andakora nĩ hĩndĩ wĩtia yarĩ kĩrĩa ĩ oh kaĩ ũkĩnjoire warĩa warubaga gũkorwo marauga kwa atĩa ndagĩka nini ĩgũcoka warubaga marauga atĩa Arubagoni. Ĩ nyuma moro. O ba moro. Arubagoni ndinarũgama. Oh. Ĩ nyuma moro. O moro marauga Ĩ nĩkuo maheo ndatinda ũhoro kana ũmũthĩ. marauga twambe tũtige. Moro nĩ maramũkĩra ũhoro mũgeni. Ehe. Ũhoro matarĩ makorwo makĩũigua hĩndĩ ĩngĩ. Ĩĩ. Nĩ maramũkĩra ũhoro Nĩ wega. matarĩ makorwo makĩũigua hĩndĩ ĩngĩ na nĩ maratukanĩrwo kidogo. Maratukanĩrwo maratukanĩrwo Tũbĩnji tũ kidogo nĩ tũbĩnji tũrĩa maiguĩte twakũnjirwo atĩrĩrĩ tũbĩnji tũrĩa twakũnjirwo twanakũnjũrwo. Atĩ mũndũ gũkorwo akĩ maiguĩte mũndũ gũkorwo akĩhoera bara nĩ mehia. Ĩĩ. Na njetereire njetereire mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kamonde. Maiguĩte atĩ mũndũ mũndũ akĩhoera bara nĩ mehia rĩ. Ĩĩ. Eh, Njetereire mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kamonde na ndaraingĩra. Magacoka Ndĩrona o makĩigua atĩ gakũbia. nĩkĩ ataraingĩra mwĩre arũke kuo. We Kamonde nĩwe twetereire. Kamonde ndũhiũhe. Mwĩre oke moterete ciugo igĩrĩ kamũira njũkĩte. Ĩni. Tĩkwerwo atĩ ang'ang'a he mũndũ ũrakũgeithia. Ndageithĩka mũno ndona ĩĩ kwerwo atĩ ang'ang'a ndamuona ndageithĩka mũno ndirĩ na ũru. Geithia mũthuri ũcio. Aya ũgeithĩtio ĩ. Ndĩna thayũ. Andũ marauga atĩ kĩrĩa mũthuri ũcio ageithio. Eh. Ĩ mani ithuĩ ti wega. Ah, ĩni. Ndageithĩka. Ah, Ngeithi yes. nĩ njega Yes, yes. citihĩtũkagio mũndũ. Ĩĩ. Ĩni. Ngeithi cia njiguaga mũthuri ũngĩ augaga atĩrĩrĩ, ngeithi cia mũkorwo mũko mũkorwo kwene itimũhĩtũkithia. We Kamonde. Hello. Nĩkĩ? Arabu ndũgakĩriganĩrwo nĩ rwĩmbo rũrĩa rwa kĩrĩa ndoka nĩ ũgwĩka atĩ ona ũinage kamũira njũkĩte. Rũrũ rwa Rũrĩkũ? rĩrĩ. Ĩĩ. Rũrũ rwa Jesũ Jesũ ũra mwathani Jesũ agocwo. Na ithuĩ ti caitani. Ai we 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 katũgũkinya na kũu. Katũgũkinya na kũu. Ona rwĩmbo rũu rwa mwathani Jesũ agocwo nĩ caitani. Ĩĩ. Atĩ rũhiũ Rwĩmbo rũu nĩngwenda nĩngĩra. ndũka ndũka no nginya ũrũhũre. Rwĩmbo ndĩrũhũre kana ndĩrũine? Ũrũhũre. Eh. Ũrũhũre. Ngai rĩu wani wanjia kũ wanjia kũritũhia Ĩĩ. ũhoro. O rĩrĩ twaingĩra. Ĩĩ reke nyambe nyume hanini nĩndĩroka. Ĩĩ sawa. Ehe. Eh, Kamonde Kamonde nĩwe njetereire. Ngai. Nĩkĩ? Connecting, connecting, connecting. Ah, yes, karibu sana. Karibu, karibu sana, karibu sana mkurugenzi. Ndagĩũka. Ĩ, we nĩwe mwene mĩtambo. Tini, tini host. Wecirie nĩwe host. Ndakwĩra Tera andũ we nĩwe andũ nĩ woka gũkũ. Nĩ mekũnyona arĩa othe mokaga live yakwa megũkĩona ndĩ live na ngũkorwo gũkũ. Oh. Karibu sana. Ambia ambia gũkaribisha andũ, niĩ nĩ gũkira ngirĩte, ona reke horie mbica. Mbica ĩhoragĩrio ha? Nĩ hutagio hau nĩ ũkũmĩona handũ ũkũhoreria. Ha? Wahutia wahutia yaku rĩ. Ĩ. Ah, ithe nduona ndona ithe nduona MC mwana mwende nĩ akinya. Ĩ. Cio nĩ mũini mwenzako. Mwana mwende. Ĩ, Aya, etagwo MC mwana mwende MC nĩ mwana hega. mwende. Ona nĩ mũini mwenzangu, mwenzetu kana mwenzangu. We Mwenzetu nĩ ndũinaga? mũthuri nyendete mũno. Nĩ mũthuri nyendete mũno. Ĩ. Nĩ hega, nĩ hega. Nona harĩa ũkũhoreria kĩrĩa, nona harĩa ũkũhoreria kamera. Ndinona nĩ andũ nĩ Ikara o ndĩndĩ. ũguo. Ngai rĩu ndinda ngĩonwo haha na inyuĩ mũtironeka. Niĩ kwanja ndingĩoneka. Ithe nduona maũndũ marĩa live yakwa yanyonia we. We. Ngai, nĩkĩ mani? Na na nĩ wamenya nĩ tũgwĩkĩtwo kaũndũ kangĩ ndagĩka Ĩ. ĩngĩ. Dice on the track. Rũhiũ Ĩni nĩaingĩra rũu. Coro nĩwe ũyũ Nyanĩrĩra ngayania nduma na ũtheri. Niĩ ndigũkira nĩ kaba njorwo. Rwĩmbo rũu nĩrũraiguĩka? Ĩĩ nĩ rũraiguĩka rwĩ sawa biũ. Ndakira ngoro nyingĩ kũrĩkĩria mwaki-inĩ. Ngũina ngũina niĩ nĩ gũtema nĩamu nĩmwarutire kũgocaga igongona. Ũrutani wa ndaimono mwaũrutana kũ? Ĩni. No ndatua kwanĩrĩra mũroiga njume. Mwathani Jesũ agocwo, Kristo nĩagocwo. Ithi citingeithi ciaregi watho. Mwathani Yeshua agocwo, Mesia Nĩ agocwo hau rĩu. mũno. Ithi citingeithi cia ciana cia nyoka. MC nĩ ũraigua MC mwana mwende nĩ ũraigua rwĩmbo ta rũu. Nĩkĩ warũruta? Ndaigua ndaigua tareke ndĩrũine na kanua tareke ndĩrũine na kanua MC mwana mwene mwana mwende igue kana nĩ araigua rwĩmbo ta rũu na njĩre kana no rũragocithia. Atĩ mwathani Jesũ agocwo, Kristo agocwo mũno. Githĩ citingeithi ciaregi watho. Mwathani Yeshua agocwo, Mesia agocwo mũno. Githĩ citingeithi cia ciana cia nyoka. Tũrĩ arume kana tũtirĩ arume MC mwana mwende? MC mwana mwende arauga ndaraigua ta rũu. Ngai wakwa mwathani rĩu rũu nĩ ũgũtũcokeria kĩũria onokorwo tũtaingĩrĩte mada kuu. Madaku ĩĩ. Madaku akĩrĩ Ũkwamba weo. gũtũcokeria ona nĩ ma ona ĩ nĩ yume ĩyo. Ĩ nĩ ma yume ĩyo. Ũkwamba ũtũtarĩrie wega rwĩmbo rũu wainire ũguo nĩkĩ? Coro ngĩrutana mwathani Jesũ mũhoyaga menya nĩ caitani. Kiugo kĩa mũtũmbi atuĩtwo ta mũndũ oigire tũhoyage ithe na rĩtwa rĩake. Gũtirĩ ũngĩhota gũkĩhonoka atathomithĩtio nĩ arekio baba. Amenye watho na wathĩkĩre na batithio thĩinĩ wa hinya wa watho. Mwathani Jesũ agocwo, Kristo nĩagocwo. Ithi citingeithi ciaregi watho. Mwathani Yeshua agocwo, Mesia agocwo mũno. Ithi citingeithi cia ciana cia nyoka. Gatambe tũposti twanjie ũhoro. Simon. Gwatuĩka nĩ ũrarũria mĩario. Ti nĩ ndĩrarũria. Nĩguo ndeto yũkaga. Ũguo nĩguo ndeto yũkaga. Na kuma kĩambĩrĩria na anabii othe gũtirĩ mũndũ mũnabii ona ũmwe wanaheana ũhoro akiuga rero mũtige na ũhoro mũtige kũrema ĩ. Mũrerwo makoragwo me cura ta Johana makoragwo me cura ĩngĩ magĩkania mehia. Ũngĩkorwo ũgĩkania mehia ũgĩthekaga na mĩario ĩkoragwo ĩ mĩrũrũ. MC mwana mwende rwĩmbo rũu nĩ rwa host nĩ rwa host ũyũ twĩ nake nĩ rwa host ĩtagwo Mwangi Ruco. Ruco Mwangi kũrĩa nenda-inĩ ciothe nginya YouTube nginya andũ ciothe. Rĩu rĩ ndĩrenda tũkĩingĩre madaku yauma kũ na ũmenye nĩwe host niĩ ũmenye nĩ niĩ ũkũniarikaga rĩu kũrĩa gwahĩtana. Ĩĩ. Ĩĩ tũthiĩ gĩthiĩ na mbere. Niĩ ngwenda ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũthenya tũkwarĩtie kaũndũ watwĩra atĩ ti wega atĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ wĩ mwega. Ĩĩ. Atĩ ti wega. Ĩĩ. Ũcio Ndacoka twakinya handũ twauga Jesũ akumio. Ĩĩ. Ningĩ twatuĩka atĩ anga ningĩ to wega. Na nĩguo rwĩmbo rũu rũra ũhoro ũcio nĩguo rwĩmbo rũu rũraria. Ĩĩ rwĩmbo rũu rũrona rĩu rũraria ũhoro ũcio rĩu ta ngiuga atĩrĩrĩ ta tũrutĩre rwĩmbo rũu rĩu akorwo warũrutire Bibilia-inĩ ĩyo rĩ. Ĩno Na ithuĩ tondũ kana twĩna Bibilia ũngĩrakinyia Bibilia-inĩ. Ĩĩ Bibilia-inĩ angĩkorwo no Bibilia ĩrĩa tũthomaga rĩ. Ĩĩ. Ta ruta rwĩmbo Na rũu hena rwaku mũndũ hau Bibilia-inĩ. hena mũndũ wĩna Bibilia. Mũndũ ũngĩ wĩna Bibilia okorwo wĩna Bibilia uge tũkue haha ũke haha ndĩ. Ĩĩ nĩgetha Ũtũthome ũkorwo ũgĩthoma. tũthome ĩngĩ niĩ Ndikwenda gũthoma ĩno yakwa tondũ ĩno yakwa no ĩrehe maũndũ. Ĩ tondũ wona ona no No ũkorwo wĩna nĩyo. yaku we. Mũndũ wĩna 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 mũndũ wĩna mũndũ wĩna Bibilia auge tũmuoe. Aikare haha tũthome Ya Gĩkũyũ. tũthome ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩni na ũrerwo MC Mwana Mwende aratwĩrwo tũtarĩrie nĩkĩ gĩatũmire wĩine rwĩmbo ta rũu. Ĩtikio ndĩra ĩtikio tũraharĩrĩria haha. Ĩ ũtũthomere wega ũtwĩre atĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma uge atĩ andũ arĩa maugaga Jesu agocwo atĩ atĩ kuga Atĩ nĩ Jesu agocwo mĩkora. nĩ ngeithi cia nĩ atĩ nĩ ngeithi cia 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 aregi watho atĩ na Mesia Mesia agocwo nĩ ngeithi cia ciana cia nyoka. Ehe. Na ũcoke ũtwĩre nĩkĩ kĩngĩtũma wĩre mũndũ atĩ andũ arĩa maugire wĩ mwega atĩ atĩ ndũbatiĩ kũgeithia ta rĩu MC Mwana Mwende MC Mwana Mwende wĩ mwega. Kũu nĩ kwenda nĩ kwenda kwaria ũru. Njetereire mũndũ ũrĩa tũkĩaria ũguo twetereire mũndũ ũrĩa ũgũthoma Bible nĩgetha Mũndũ wĩna ndigakorwo ni Bibilia. ndĩroiga. Niĩ ndirĩ. Oh, he mũndũ tũngĩhaka basi agĩthome ũrĩa tũrenda. MC Mwana Mwende ndũrĩ na Bibilia, ndũrĩ gũtirĩ mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro hau. Reke tu nĩ gũgũka reke gũke thaa ici. Rete tuone rete tuone. Reke tũrore thĩinĩ wa andũ arĩa me haha ũũ. Arĩa mare oh he. Haha hena Shelmith na hena mũndũ ũgwĩtwo yes. MC Mwana Mwende ndarĩ nayo. Ndirĩ nayo. Nĩ mekuo rĩu. Aya aya mongererwo gũtirĩ ngwĩciria gũtingĩaga mũndũ wĩ nayo. No tũmarutũrũrire. Angĩkorwo gũtirĩ wĩ nayo. Ithe ka inyuĩ muoka mwĩ thayũ. Reke ndĩmageithie Thayũ ngeithi thayũ. cia. Yes, kwĩ mũndũ wĩna Bibilia? Ndĩ nayo haha. Okay. Ngatho mũno. Host wĩ sawa ũcio agĩthoma Bibilia. Ĩ nĩ athome. Bata bata rĩu no ĩyo ĩyo wĩ nayo ithe tondũ ĩha ĩha ĩyo wĩ nayo we. Oh. Ĩha ĩrĩa wĩ nayo we, ĩha yaku. Niĩ, niĩ ndigũtinda ngĩthoma. Ndigũtinda ngĩthoma. No kuga. Sawa. No kuga mũgathoma. Sawa. Kĩũria kĩa mbere nĩ gĩkĩ. Kĩũria kĩa mbere nĩ ngeithi. Ĩĩ. Ngeithi ĩ. Wa mbere hĩndĩ ĩrĩa wageithia mũndũ Jesu akumio. Hatirĩ handũ wamũjuria hali. Kana he handũ wamũjuria hali? Aca. In real sense. Ĩ tũtige kũhũthĩra ũrimũ twĩho twendeirio nĩ ndini. Hatirĩ handũ wamũjuria hali. Na hau hatirĩ. Kana reke twanjie mbere twambĩrĩre ngeithi. Twambĩrĩre ngeithi. Kũĩria mũndũ wĩ mwega ona kana mwathani agocwo ĩyo. Ũngĩũria mũndũ wĩ mwega augaga ndĩ mwega. Mũndũ ũcio agakorwo nĩ akũhenia. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa maandĩko Mariko 10 17 17 na 18 tũthomerwo. Mariko 10 17. Mariko 17. Ĩĩ. 17. Mariko 10 mũhari wa 17. Ĩĩ. Na hingo oimagaraga erekeire njĩra, mũndũ akĩmũng'erera, akĩmũteng'erera, akĩmũturĩria ndu, akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani mwega, nĩ atĩa ũngĩka nĩgeetha ũgae muoyo wa tene na tene? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mwega o tiga o ũmwe, nĩwe Ngai. Atĩ gũtirĩ mwega, ta cokera hau, atĩ gũtirĩ mwega, cokera part ĩyo ya kerĩ. Tũrathomerwo. Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Gũtirĩ mwega tiga o ũmwe, nĩwe Ngai. Okay, tũthomerwo Mathayo 19 kwanjia 17 16. Mathayo 19:16 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Na atĩrĩrĩ, Ehe. mũndũ ũmwe angĩũka kũrĩ we Agĩũka akĩ mũndũ na ũmwe. mũndũ ũmwe agĩũka kũrĩ we akĩmũũria Ehe. atĩrĩ, Ehe. mũrutani, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ingĩka nĩgetha ngae ngĩe na muoyo wa ũrĩa ũtagathira? Ehe. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Ehe. ũgũkĩnjũria ũgũkĩnjũria niĩ ũhoro wa ũndũ ũrĩa mwega nĩkĩ? Ehe. Nĩ kũrĩ o ũmwe mwega, no rĩrĩ, ũngĩkĩenda gũtonya muoyo-inĩ muoyo-inĩ, ikaraga ũiguĩte maathani. Okay. Simon witũ Hmm? nĩiganega. Kũringana na Mariko 10 mweri wa 17 rĩ, Ehe. yauga atĩ no ũmwe mwega. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjĩra wĩ mwega nĩkĩ ũkoragwo ũkiuga? We nowe mwega rĩu hatirĩ mũndũ hatirĩ ũngĩ mwega. Nĩ no ũndũ ũmwe ũcio mwega nĩ nĩ Ngai, koguo ũkiuga wĩ mwega nĩ no bado no ũreĩta Ngai. Nĩ taguo ĩrenda rĩu kuga. Nĩ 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 ndĩraigua kana nĩ Bible ĩroiga kana he Ndauga nĩ mũndũ ĩguo wĩna arenda gũtaũra ũndũ ũngĩ nĩ andũ nĩ makiugaga tũgĩtaũre. Ĩ hau hatira ndirona hagĩbatara ũtaũri ũngĩ niĩ. Hena nĩ tũthomerwo thĩinĩ wa mũndũ abatiĩ kũgeithia nĩ atĩa? Nĩ tũthomerwo thĩinĩ wa Johana Johana 20 20 20 wanjie na 20 20 wanjie na 19 ya Johana. Johana 20 mũhari wa 20 ĩkauga Anjia atĩrĩrĩ, 19 anjia 19. Mũhari wa 19 ĩkauga ningĩ mũthenya o ũcio wa kwambĩrĩria kiumia Mhm. gũkinyĩte hwaĩ-inĩ Mhm. na mĩrango ĩkahingwo kũu kũu arutwo marĩ nĩ ũndũ wa Mhm. nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi, Mhm. Jesũ agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ akĩmeera atĩrĩ, Ehe. gĩai na thayũ. Na arĩkia kuga ũguo, akĩmonia akĩmonia hĩ ciake o na mbaru. Thiĩ na mbere. Nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ ũguo. Koguo tũrona harĩa harahũthĩka kiugo kĩrĩkũ? Tũthomere o nyendaga gũthoma double double. Thomera 24 Luka 24 mũhari wa 46. 24 mũhari wa 46. Ĩĩ. 46 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ, agĩkĩ 24 36 36 24 36 36. 24 Ĩĩ. 36 ningĩ o makĩara ningĩ o makĩaragia maũndũ macio rĩ, Ehe. we mwene akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao Ehe. akĩmeera atĩrĩ, Ĩĩ. mũrogĩa na thayũ. Simon nĩ twa ndirona ndirona ta hena ũndũ ũngĩ andũ arera na ũyũ. Ndaigua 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 yauga atĩrĩrĩ James Ũraigua thayũ thayũ kana ũraigua atĩa? Ndaigua makiuga thayũ. Na thayũ ti Atĩ mũngĩkĩ. Ĩ? Rĩu rĩ, rĩu Ĩ. ũguo tũbataire gũkorwo tũkĩgeithania atĩrĩrĩ, Ĩ. thayũ, Kana shalom. Nĩyo shalom na Kĩhibirania. thayũ, Ĩ. ĩ thayũ, thayũ James Kata, He thayũ. mũndũ ũroria atĩ kaĩ mũthithũ wĩ mũhonoku. Andũ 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 mangĩgũkora muoyo-inĩ mangĩmaka ĩ. Ĩ? Ũguo nĩ kuga nĩ kuga ũyũ ũngĩngora raini-inĩ no gũthama raini ĩyo. Aiguĩte Ĩ? aiguĩte twathiĩ muoyo-inĩ Angĩmenya nĩorĩte. na nĩorĩte. Rĩu mwa Okay. rĩu ĩ Ehe. Niĩ James Kata njĩtire mũthuri ũyũ gũkũ tondũ he maũndũ ndĩrenda kũmenya. Nawe nĩ ũkũmamenyera ho James Kata. Rĩu ndĩraigua atĩ atĩ rĩu tũbataire gũkorwo tũkĩgeithania thayũ thayũ. Ũguo Agĩkũyũ matikoragwo makĩhĩtia athuri aya a kĩama. Ĩni. Ameranaga thayũ, thayũ mũthuri, thayũ mũthuri, thai. Hena Nĩtiguo? hena ũndũ ũngĩ. Hena ũndũ ũngĩ, ũguo nĩguo gũthiĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Ona matũraga mageithanagia shalom kũrĩa Aheburania. Na ũhonokio ũkiumaga kũrĩ Ayahudi. Angĩkorwo mũndũ e raini-inĩ ya Ngai ĩ, ngeithi nĩ thayũ. Na nona ndakũria kana wĩ thayũ. Nĩ gũkuga atĩ nĩ gũkũnjuria hali atĩ wĩ mũrwaru, wĩ kĩna, nĩ ũrĩte. Ciũria icio ciothe ũguo ĩ, nĩ cicokagio na kiugo kana wĩ thayũ. Ĩ ũcio nĩ ũhoro Koguo wa ma. tũtingĩũria andũ kana me thayũ andũ monage tarĩ ngurubu na yũkire gũkũ. Ĩĩ. Ĩni, hau ha ngeithi nĩ twamba twambe nĩ twamba gũcokia hanini twamba ndũ ti mũno. Ona nĩ wamba kuũrio kana mwĩ thayũ haha nĩ acuka nĩ acuka. Niĩ ndĩ thayũ hakwa. Ona niĩ ndĩ thayũ. Ĩni. Rĩu rĩ, Ti mũrĩega. Ĩ. Tũthiĩ rĩu haha hangĩ ngwendaga hau niĩ nĩ ndanyita hatangĩkorwo na mũndũ wĩna kĩũria. Mũndũ wĩna kĩũria guoko igũrũ tũtanoima hau. Thayũ thayũ. Ĩni. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ĩ. Aya, angĩkorwo rĩu kũria mũndũ wĩ mwega nĩ mahĩtia rĩ, kũringana na ũrĩa twathoma rĩ. Ĩ. Tondũ ndaigua Bibilia hau tũthomire, ndiũĩ kana nĩyo tũthomire Johana ikũmi mũhari wa 17. Ehe. Atĩ mwega no ũmwe. Ehe, nĩ mathaa, nĩ rĩu Mariko. Mariko 10:17. Atĩ mwega no ũmwe. Ĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngĩgeithia mũndũ wĩ mwega rĩ, nake rĩrĩa njĩra nĩ mwega rĩ, nĩ kuga ndoya ũgoci wa mũnyũmbi niĩ ndaũhengera mũndũ. Nĩguo ĩrauga, nĩ tũthomerwo Johana ithano forty three. 5:43 ĩkauga atĩrĩrĩ. Njũkĩte na rĩtwa rĩa Awa na mũtikũnjĩtĩkĩra. Angĩgoka ũngĩ na rĩtwa rĩake mwene, ũcio nĩ mũkamwĩtĩkĩra. Na mbere. Inyuĩ mwakĩhota atĩa gwĩtĩkia? Mũngĩtĩkagĩra Mũgĩtĩkagĩra. Mũgĩtĩkagĩra kũgocana inyuĩ ene. Nĩ ũguo, nĩ ũguo. Ũguo. Ndiona ta kwĩ mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ inyuĩ mũragocana gũkũ ũguo. Ĩ ũguo atĩ gũtingĩtuĩka atĩa, ta mwĩre acokere hau, atĩ tũkĩgocaga, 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 tũkĩgocanaga ithuĩ ene, ta cokera hau. 44, 44. Thoma 44. Inyuĩ mwakĩhota atĩa gwĩtĩkia mũgĩtĩkagĩra kũgocana inyuĩ ene? Ehe. Thiĩ na mbere. Na mũtithamathage. Na mũtimathage ũgoci kũrĩa kũrĩa kumaga kwĩ Ngai ũrĩa o ũmwe wiki. Nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo, nĩ ũguo. Angĩkorwo Jesũ nĩ aragia gwĩtwo mwega. Atĩ angĩkorwo Jesũ nĩ aragia gwĩtwo wega, mwega ona niĩ ndirĩ mwega. Tiga o Ngai mũnyũmbi. Nĩ ma hau ona niĩ hau nĩ ndetĩkĩrania naho kata James. Hau twĩ hamwe mũno. Tũthiĩ o kahora hatarĩ gũkũ. Nĩ kũhanyua hanyũkaga nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩkĩ ndaigua wakira? Nĩona nĩwe ndona wakira. Oh, tũgĩthiĩ na mbere kĩũria kĩu kĩngĩ kĩanalyze wega tondũ nĩwe host. Ngwenda ngugaga atĩrĩrĩ. Ĩ. Hau niĩ hau nĩ ndanyita atĩrĩrĩ. Atĩ tũtibataire gũkorwo tũkĩrana tũkĩgocana ithuĩ ene tondũ hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ ngeraga mũndũ wĩ mwega nake akanjĩra nĩ mwega na Bibilia ndaigua yauga atĩrĩrĩ angĩkorwo we Jesũ mwenewe nĩ ararega akauga atĩ atĩ ndabataire gwĩtwo mwega tondũ mwega no ũmwe. Ũguo hau nĩ harĩa tũkoragwo tũkĩhĩtia mahĩtia tũtekũmenya kana rĩmwe tũkamenya tũkaga gũtaũka wega. Ngakoragwo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngekaga ũndũ innocently kwendaga gũkenia mũndũ ũcio ĩ tondũ ndingĩgĩũka kũgeithia mũndũ ũguo nĩgetha itekũmwenda nĩ kũmwenda ndĩmwendete nĩkĩo ndĩramũria kana nĩ mwega. Nĩguo. Na rĩmwe twĩranaga kana nĩ mwega tondũ nĩ twakorire andũ makĩũrania wĩ mwega. Nĩguo. Na rĩu tondũ nĩ mahĩtia rĩ tũkaga rĩu tuoete tarĩ gũtiganĩra mahĩtia marĩa matũrĩte mahĩtĩtio tene rĩu tũkaga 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 rĩu tũmoete na ithuĩ tũkeigĩrĩra mũgongo. Na nĩ ũrorio kũgoca mũndũ nĩ ta atĩa nĩ Jesse Favored. Nĩ tũgũcokia. Rĩu no igua. Ĩĩ. Rĩu ngakinyĩrĩra handũ ngona atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mahĩtia mũndũ ahĩtagia o akĩonaga ta areka maũndũ marĩa mũmũmbi kana mũtũmbi onaga me mega. No ũgekora we ũreka ũndũ ũrĩa we ũrona wĩ mwega no maitho-inĩ ma ũrĩa ũkũmbĩte rĩ kana maitho-inĩ ma Ngai witũ rĩ nĩ we nĩ kũhĩtia ũhĩtĩtie. Nĩguo. Ndĩkie njuge atĩrĩrĩ nĩ habataire mũndũ agĩkorwo agĩkorwo ta rĩu niĩ ta niĩ kuma rĩrĩa niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio ndigĩkũhitha. Niĩ ndirĩ ndaigua atĩ atĩ tondũ na niĩ nĩ noguo ngeithanagia wĩ mwega. Kumbe ngoragwo ngĩoya ũgoci wa Ngai wakwa ngaũnengera mũndũ ta niĩ. Na nĩ ũrataũra hau ũguo ũguo arauga thathaũra kũgoca nĩ atĩa. Na reke twambe tuongerwo rĩandĩko rĩngĩ rĩmwe tũcoke rĩu tũnyitithanie na handũ hangĩ. Tũtaũre tũthomerwo rĩandĩko rĩmwe Mathayo 28:9 tondũ he kiugo kĩhũthĩkagĩrwo kĩngĩ gĩa kũũria o o mũrĩ thayũ tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩarie na hamwe na Kĩhemburania gĩkoragwo gĩ kĩarie. Ũrĩa he rũthiomi mũngĩhũthĩra yani ũramaanisha ũndũ ũmwe no ũragweta tarĩ ciugo tofauti. 28:9 nĩgetha tũcoke tũthathaũre ũhoro wĩgiĩ kũneana ũgoci yani kũgoca mũndũ nĩ atĩa. Thathaũra kũgoca mũndũ nĩ atĩa. 28:9 Mathayo ĩkauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Jesũ akĩmakora akĩmoria atĩrĩ mũrĩ ahoro? Nao magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũnyita magũrũ makĩmũturĩria ndu makĩmũgooca. Okay. Nĩtaigua. Koguo aramoria atĩa? Niĩ nĩ ndaigua. Mũrĩ ahoro? Ĩĩ. Na no ũndũ ũmwe na kuga kana mũrĩ thayũ. Ĩĩ kana wĩ thayũ. Ĩĩ. Gũtirĩ handũ Bibilia ĩretĩkĩria mũndũ akorwo akĩũrio wĩ mwega tondũ ũmwe nĩwe mwega. Ona kana Jesũ akumio hatirĩ. Ona gũtirĩ. No rĩu hau ha Jesũ akumio rĩ. No tũrenda gũthiĩ. Hau tũtikinyĩte niĩ hau kwanja hau nĩho ndĩrenda kũregera biũ. Ĩĩ regera biũ hau. Tondũ rĩu hau ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ tondũ rĩu ndaigua nginya ndiũĩ kana nĩ hena andũ ageni moka haha. Ĩhĩ. A Pinches na Juliet. Na aya ni Eunice. Makora matinamenya rwĩmbo tũkũiguĩte atĩ atĩ mwathani Jesũ agocwo Kristo agocwo mũno githĩ citingeithi cia aregi watho. Ĩĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa host mwathani Mesia witũ agocwo Mesia agocwo mũno githĩ citingeithi cia ciana cia nyoka. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ nĩ njĩraga andũ Jesũ akumio. Ĩĩ. Aya nake rĩngĩ Mĩrĩnyaga rĩ eraga andũ Mesia agocwo. Ĩĩ. Nake Jehu eraga mwathani Kristo akumio. Ĩĩ. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ Ĩĩ. Rĩu nĩ kuga icio nĩ ngeithi ithuĩ twĩ ciana cia nyoka kana ithuĩ twĩ ciana cia aregi Nĩ Tũrĩ mũrĩ aregi aregi watho watho. yani, mũrĩ aregi watho. Tũtibataire tũbatiĩ kũgoca ũ angĩkorwo tũtibatiĩ gũkiuga Jesũ akumio. Nĩho ndĩrenda tũingĩre na ndĩrenda gũcokia kĩũria gĩkĩ, thathaũra ũhoro wĩ kũgoca mũndũ nĩ ta atĩa. Nĩ atĩrĩrĩ, kũnengera mũndũ sifa ĩtarĩ yake. Kwa mũhiano, Mathayo 23:9 nĩ tũthomerwo ũrĩa andũ magocaga andũ. Mathayo 23:9, ũrĩa andũ magocaga 23 andũ. kenda Mathayo. Ningĩ mũtikanete mũndũ o na ũmwe ithe wanyu gũkũ thĩ, nĩgũkorwo ũmwe nĩwe Ithe wanyu, o ũrĩa wĩ igũrũ. Koguo thĩinĩ wa ũhoro tũtibatiĩ gũkorwo twĩ na baba. Koguo rĩrĩa rĩothe tũretana baba, ũyũ nĩ mũciari wakwa wa kĩroho, mũndũ ũcio nĩ tũramũnengera sifa ya Ngai, koguo tũgakorwo tũkĩmũgoca. Ika nĩ twanyitana? Hĩndĩ ĩrĩa weta mũndũ Niĩ atĩ ũyũ nĩwe ndanyita biũ. ũnjiarĩte kĩroho, ũyũ nĩwe ũnjiarĩte kĩroho, nĩ kuga ũcio nĩwe Ngai waku. Ĩĩ, Koguo nĩ ũmũgocete kana ndũmũgocete? nĩ wamũgoca. Nĩ ũmuoete igũrũ. Na Reverend Daniel no nyende oke haha orie kĩũria. Ta Ĩĩ. mũtũmĩre request. Tondũ nĩ wega rĩrĩ, nĩ wega ona ithuĩ Ĩĩ. tũkorwo na andũ arĩa twĩtaga aciari aitũ a kĩroho. Ĩĩ? Niĩ no nyende ona niĩ ona korwo pastor witũ nake no oke haha nĩguo anjokerie. Nĩ wega rĩu ngorwo akĩnjokeria nawe ũkanjĩra. Ĩĩ. Ona niĩ korwo pastor witũ no hote kũmũ invite oke haha rĩ. No no igua Jesu mũrũ wa Ngai nĩ agiria mũciari wa kĩroho Kaĩ kana ũrĩa kaĩ ndanagiria? ĩ gũtirĩ mũndũ ũbataire gwĩtwo baba gũkũ thĩ. Nĩ tondũ Yani atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. Rĩu we wanginyĩria ũhoro watuĩka waku nĩwe wanjiara kana nĩ kũnginyĩria wanginyĩria? Nĩ gũgũkinyĩria ndagũkinyĩria Koguo you ũhoro, are ũhoro just ti a wakwa. servant, wĩ servant wa ũcio ũcio mwene ũhoro, no ti ũkanjia gũtuĩka baba tarĩ we waciara ũhoro ũcio. Mũciari wa ũhoro no Ngai. Ũhoro ũcio wothe no ũkorirwo ũkĩheana ũhoro waku, wakorwo ũkĩheana ũhoro waku nĩ sawa, no wĩtwo baba. Ĩĩ. No ti Simon Kamonde wĩ gũkũ, no ũtegwĩka atĩ nĩ ũkwenda ũrĩ twĩra Jesu kana nĩ mwana wa Ngai kana nĩ mũnabii. Hau nĩho tũraingĩra, ti atĩ ndĩrĩmwĩra, nĩho tũraingĩra. Rĩu reke ndĩrenda tũrore rĩrĩ, nĩ nyendaga kũrigita kĩhumo no ti ndariri. Kuga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndirenda tũthiĩ harĩa maandĩko-inĩ straight atĩ Johana 5:41 marĩa Jesu aroiga ndendaga kũgocwo nĩ andũ meho. Reke kwanja ndĩmũthomere nginya na Gĩthwaĩri. Johana 5:41. Johana 5, ndienda atĩ gũthiĩ atĩ straight, ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma we mwenyewe agirie kũgocwo nĩ andũ, nĩkĩĩ kĩragĩtũma. Thikĩrĩria. Ĩĩ. Wa mbere twambe tũthome Johana 5:41, ĩrauga atĩrĩrĩ, mimi siupokei utukufu kwa mwanadamu. Ĩĩ. Jesu arauga ndagocagwo nĩ andũ. Ndangĩoya ũgoci kuma kũrĩ mũndũ. Na rĩu ĩ ũgoci rĩu wa kuma kũrĩ andũ ĩ, na no tũramũne ũrathiĩ kũ? Tondũ nĩ tugaga Jesu akumio nĩguo. Na rĩu na Jesu ndoyaga. Rĩu hagathiĩ atĩa hau? Reke thome ĩno ya rĩrĩ, reke thome ĩno ya Kĩheburania. Ĩno mataũraga ĩrauga atĩrĩrĩ, I do not receive esteem from men. Nĩma ndetĩkagĩra kũgocwo nĩ andũ. Rĩu tondũ ndikwendaga gũthiĩ hau direct, ndĩrenda tũrore Jesu nũ, tũrore kana nĩ abatiĩ kũgocwo. Kana nĩ abatiĩ kũgocwo nĩ andũ. Ĩĩ. Wa mbere, Jesu atanoka gũkũ thĩ arĩ kuo. Ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ ũguo kana nĩ ndĩroiga. Ĩ hau niĩ hau niĩ nĩ ndĩ ndathoma. Jesu arĩ kuo. No Ndathomete thĩna rĩrĩ. mũnene ĩ, Ndathomete handũ ndiũĩ kana nĩ ndathomete ihoya-inĩ rĩho rĩ ndiũĩ kana nĩ Johana 17. Ehe. Yugĩte hĩndĩ ĩrĩa Jesu ambataga rĩ, Ehe. Akĩhoera arutwo he handũ augaga atĩ ndamatiga atĩ maikarie na wendo waku o ta ũrĩa na ithuĩ twatũire tũrĩ ũmwe ona thĩ ĩno ĩtana ĩtombĩtwo. Ĩroiga atĩrĩrĩ, tũthomera 17:5 ibuku rĩa Johana. Arauga rĩrĩ, acokanio, acokio ũrĩa arĩ. Arahoya akoiga acokio ũrĩa arĩ thĩ ĩtanagĩa. 17:5 Johana ĩkauga atĩrĩrĩ. Ehe. Na rĩu Awa, ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene. Ehe. Na riri ũrĩa twarĩ naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Koguo arĩ kuo. Arĩ kuo, Jesu arĩ kuo thĩ ĩtanagĩa. Rĩu kĩũria gĩakwa hagoka atĩrĩrĩ, Jesu arĩ kuo eũ? Jesu arĩ kuo eũ? Tondũ yes, nĩ arĩ kuo. Arĩ kuo thĩ ĩtanagĩa. Arĩ ũ? Rĩu hau nĩho andũ maingĩraga gĩthaka mũno, tondũ angĩ makoiga arĩ Ngai, angĩ makoiga arĩ mũraika, angĩ makoiga arĩ roho. Nĩ kũheanagwo anja nyingĩ mũno mũno mũno. Hihi ĩ, Jesu atanoka gũkũ thĩ arĩ ũ? Arĩ ũ? Tũkĩandĩkĩrwo haha thĩ, arĩ ũ? Jesu atanoka gũkũ thĩ arĩ ũ? Ti makanitha inafaa kuchomwa. Ĩ mũhu mathire biũ. Tondũ no rĩu nginya mena baba wa kĩroho na baba wa kĩroho nĩ Ngai. Matige gũkorwo me mamundĩtio ta iyo. Arĩ ũ? Jesu arĩ ũ atanoka gũkũ thĩ? Ndeteire nyandĩke, ndĩrenda nyandĩkĩrwo haha ũũ. Jesu arĩ ũ? Akamonde nĩ ũrire. Na arĩa me haha matap tap ndĩgakwame. Arĩ o Jesu. Ehe, nĩ wega. Ĩyo nĩ anja ĩngĩ, ĩyo anja ndirĩ, kwanja ĩyo. Ĩyo thĩinĩ wa anja iria heagwo ndirĩ ndaheo. Ehe. Arĩ ũ? Nĩthomerwo Johana 1:1 tũthiĩ na mbere. Nĩgetha atĩ arĩ roho. Nĩtũthomerwo Johana 1:1 tũmenye Jesu arĩ ũ kũringana na maandĩko. Na Johana haha ti ithuĩ tũroiga, nĩ ũrĩa maandĩko moigĩte. Johana 1 ĩkauga atĩrĩrĩ. We arĩ o mũrũwe. We arĩ mũrũwe. Amba tiga gũthoma Johana, amba ũigĩrĩre karũrigi, wambe ũthiĩ ibuku rĩa Mika 5:2. Mika. Mika ĩ, Mika ĩkoragwo ha? Mika 5. Mika 5:2. Mika ĩkoragwo gatagatĩ wa kĩrĩa wa Maraki na kĩambĩrĩria. Mika 5? Mika 5:2. 10, 10:74. Mika 5:2 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ĩ. No rĩrĩ, we Bethilehemu Efiratha-rĩ, o na harĩa wĩ mũnyinyi mũno thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ya Juda, gwaku nĩkuo gũkoima mũndũ igũrũ rĩakwa, na nĩwe ũgatuĩka mwathani o kũu Isiraeli, nake kĩhumo gĩake arĩ ho tene na tene, o na mĩndĩ na mĩndĩ. Koguo nĩ tũrona wega Jesu arĩ kuo, ũyũ wa gũciarwo Bethilehemu Efiratha, na nũyũ waciarirwo Bethilehemu Efiratha nĩ Jesu. Jesu nĩwe waciarirwo Bethilehemu Efiratha na agĩciarĩrwo na akĩrererwo Nazarethi. Ũcio nĩwe warĩ kuo kuma o tene. Rĩu rĩ, nĩ twa confirm na anabii arĩ kuo. He mũndũ ũraciarwo Efiratha na arĩ kuo kuma o tene. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩ Johana 1:1 tũrore arĩ ũ. Arĩ kĩ? Johana 1:1 rĩu tũthiĩ na mbere. 1:1 Johana ĩkauga atĩrĩrĩ, Ehe. O kĩambĩrĩria-rĩ, Ehe. ũhoro warĩ o kuo, Ehe. naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai, Ehe. naguo ũhoro warĩ o Ngai. Ehe. Ũcio ũhoro-rĩ, Ehe. nĩagĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Ehe. Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, Ĩĩ. na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩgĩte we atarĩ ho, o Gũtirĩ na kĩmwe. kĩagĩte. Gũtirĩ kĩagĩte. Ehe. Gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho o na kĩmwe. Ehe. Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩũtũire o ũthereire nduma-inĩ, o ũtherete Ĩĩ. nduma-inĩ, Nĩguo. nayo nduma ndĩaũhotire. Ehe. Nĩguokire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Ehe. Johana. Ehe. Mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa ũira, oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio, nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake. Nĩ ũguo. Koguo tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa Ngai, ũhoro wa Ngai ũgĩciara ũtheri. Na nĩ hoka mũthuri ũretwo Johana, na nĩwe Johana Mũbatithania, oka kwaria ũhoro ũcio. Jesu ndarĩ arakinya. Hĩndĩ ĩyo Jesu ndarĩ arakinya. Ndarĩ aranjia ũhoro. Ndarĩ aranjia. Na mũtap tap nĩgetha nĩgetha ĩtĩkĩre kuoya andũ arĩa marenda kũria ciũria aingĩ, mũkorwo mũgĩ tap tap nĩgetha ndĩgakwame tondũ nĩ ĩrathiĩ ũguo ĩgakwama. Okay. Rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa ũhoro. Ũhoro ũgĩũka ũguo, ũgĩciara muoyo, ũgĩciara ũtheri, ũgĩciara muoyo. Rĩu rĩ, twakinya Johana 1:14 ĩ, nĩho Jesu aronekera. Twakinya Johana 1:14 ĩ, nĩho Jesu aronekera. Tũthomerwo kuma 1 ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ, ĩraria ũhoro wa ũhoro, ũhoro rĩrĩa atatuĩkĩte mũndũ. Koguo gathome tũthomerwo 1:14. 14 ĩkauga atĩrĩrĩ, we ũhoro-rĩ, Ehe. agĩgĩtuĩka mũndũ, Ehe. agĩtũũrania na ithuĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma, Ehe. na ithuĩ tũkĩĩonera riri wake, riri o ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Kinyia hau. Koguo rĩ, ũhoro nĩguo watuĩkire mũndũ, ũgĩkũrania na andũ ta mwana wa mũmwe aumĩte kũrĩ ithe. Ũhoro nĩguo watuĩkire mũndũ. Koguo rĩrĩa Jesu aretia rivaco, kamwenda nĩguo thĩinĩ wa Johana 17:5 Jesu aretia rivaco. Rĩu rĩu nĩ ta gwĩtia aretia rivaco. Etia rivaco, aretia rivaco atuĩke kĩ? Atuĩke rĩu ũhoro. Acoke ũhoro. Koguo originality ya mũrũ wa Ngai Nĩ ũhoro. Nĩ ũhoro, ĩĩ. Koguo ĩ, Jesu nĩwe ũhoro wa Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Reke tũ confirm na kanua gake. Ngoria atĩrĩrĩ, ũhoro wa Ngai waheanirwo nũ gũkũ thĩ? Nũ waũrehire? Othe. The full account ya ũhoro wa Ngai warehirwo nũ gũkũ thĩ? Nĩwe mwene. Niĩ Nĩ akaunti nĩ ya ũhoro. Musa. Nĩ Musa. Ũhoro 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 kaĩ ũhoro Ũhoro wa warehirwo Ngai maathani. warehirwo nũ gũkũ thĩ? Ndũgeke, ĩka ũũ, gera haha, ndũkanagere haha. Nũ warehire maũndũ macio? Nĩ Musa Nĩ watũmire. Musa. Tũ confirm na ciugo cia Jesu. Tuone kana nĩguo. Johana 5:46 na 47. 5:46 na 47 ĩkauga atĩrĩrĩ, amu mũngĩtĩkĩtie Musa, niĩ mwanjĩtĩkia, tondũ nĩ ũhoro wakwa aandĩkire. No rĩrĩ, akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we aandĩkire-rĩ, niĩ ciugo ciakwa mũngĩgĩciĩtĩkia atĩa? Koguo kũringana na Jesu, ũhoro ũrĩa Musa aandĩkire nĩguo Jesu. Ĩĩ. Musa aandĩkire ũhoro wa Jesu. Na Musa Ĩĩ. he andũ agwetire Jesu. Aca. Koguo Jesu akiuga Musa aandĩkire ũhoro wakwa nĩkĩ aroiga? Andĩkire ũhoro wa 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 andĩkire ũhoro andĩkire andĩkire ũhoro wĩgiĩ wa mũtũmbi we mwene. Na ũhoro wa mũtũmbi nũ? Nĩ Nĩ Jesu. Kristo. Koguo ĩ, Jesu nĩwe ũhoro ũrĩa waheanagwo tene. Na nĩkĩo tũrathoma kuma Johana 1, tũgathiĩ tũkona ũrĩa okire ũhoro, andũ amwe makĩmũrega, amwe makĩmwĩtĩkĩra. Arĩa mamwĩtĩkĩrire ĩ, makĩheo right ya gũtuĩka ciana cia Ngai. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ aratuĩka hĩndĩ ĩyo ndarĩ aratuĩka gatũrũme. Hĩndĩ ĩyo ena kũu e ũhoro. Agĩũka ũguo, agĩũka ũguo. Verse 14 nĩho mwĩrĩ wa Jesu ũronekera atĩ ũhoro agĩtuĩka mũndũ. Wanyita? Na tondũ Jesu nĩwe ũhoro ĩ, na tondũ Jesu nĩwe ũhoro ĩ, nĩkĩo arahũthĩra ciugo ici. Nĩkĩo arahũthĩra ciugo ici. Akoiga atĩrĩrĩ, Johana 14 kwanjia 4. Johana 14 kwanjia 4. 14:4 ĩkauga atĩrĩrĩ, na kũu ngũthiĩ nĩmũĩ njĩra yakuo. Toma akĩmwĩra Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, nayo njĩra-rĩ, twakĩmĩmenya atĩa? Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Ithe witũ atokĩire harĩ niĩ. Niĩ mũngĩramenyete. Nĩguo, nĩguo. Reke kinyia hau. He ũndũ aroiga. Aĩta maũndũ matatũ. Ehe. He ũndũ, ehe. Atĩ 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 Jesũ auga atĩ niĩ nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ muoyo. Aĩta maũndũ maigana? Matatũ. Ehe. Atĩ nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩwe njĩra, na nĩwe muoyo. Ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, maũndũ macio matatũ nĩ ndũ ĩyo areĩta, tondũ nĩ kũhũthĩra arahũthĩra rũthiomi rũritũ rũrĩa rũngĩ understandwo tu atĩ no andũ ogĩ. Ndĩrenda ũndorere rĩrĩ na andũ matap tap nĩ ũndũ wa live ndĩkagwe. Ndĩrenda tũrore na maũndũ macio matatũ tũnyite wega. Jesu ti roho, Jesu nĩ ũhoro. Arĩ ũhoro na akiuga acokerio, akiuga agĩtia reversal, koguo agĩcoka o ũhoro. Na nĩguo tũrenda gũ-confirm na ciugo cia kanua gake. Ciugo cia mbere cia Jesu nĩauga Musa aragia ũhoro wakwa na Musa aragia ũhoro wa kĩrĩra. Musa ndaragia ũhoro wa tũkũtũkũ ingĩ atĩ tũkũtũkũ atĩ uge na kũu kĩ korogoci atĩ araheana story. Musa aragia o ũhoro wa kĩrĩra peke yake. Koguo nĩ ta kuga Jesu areita we nĩwe kĩrĩra, we nĩwe kĩrĩra kĩa Ngai. Rĩu rĩ nĩ tũthomerwo, nĩ tũthomerwo Johana na he nĩ ũndũ ũcio nĩ nako kũu nĩ kũu kũranegena nĩ gwaku. Tũthomerwo ibuku rĩa Thaburi, Thaburi 119. Psalms 119 142. 142 ĩkauga atĩrĩrĩ. Ũthingu waku nĩ ũthingu wa tene na tene, kĩrĩra gĩaku nĩkĩo ũhoro ũrĩa wa ma. Amba ũkinyie hau Kamonde. Simon. Unmute. Ti ta rĩngĩ ũraria na hau ũguo. Okay, reke twambe tũthiĩ na mbere. Ũhoro kĩrĩra gĩaku nĩkĩo ũhoro ũrĩa wa ma. Thiĩ na mbere. Nĩndĩraigua, nĩndĩramũigua. Ndaũria atĩrĩrĩ, nĩ twamba twaheo anja ya ũhoro wa ma nĩkĩ? Reke njokere ibuku rĩu rĩngĩ. Nĩathire. Thaburi 119 mũhari wa 142 ĩkauga ũthingu waku nĩ ũthingu wa tene na tene, kĩrĩra gĩaku nĩkĩo ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩrĩra koguo nĩkĩo ũhoro ũrĩa wa ma. Kĩrĩra kĩa Ngai nĩkĩo ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩguo. Koguo kĩ Jesu akĩĩta ũhoro wa ma aramaanisha we nĩwe kĩ? Kĩrĩra. Nĩwe kĩrĩra. Twĩna ta thoma 144. Mũhari wa 144 ĩkauga maũira maku no ma ũthingu kinya tene na tene, kĩnjĩkĩre mbuguĩro na nĩngũtũũra muoyo. Koguo mũndũ ekĩragwo mbuguĩro na agatũũra muoyo nĩ ũndũ wa maũira, na maũira macio no mo kĩrĩra. Nĩ tũthomerwo Thimo 6:23. Thimo Thimo 6:23. 6 23 ĩkauga atĩrĩrĩ. Amu watho nĩ tawa, na kĩrĩra nĩ ũtheri, na mataro marĩa ma kũũhĩgia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo. Okay, nĩ tuona indo icio ithatũ, indo icio ithatũ ciothe ithatũ nĩ kuga kĩrĩra kĩa Ngai. Koguo Jesu nĩ kwĩĩta eĩtire maita matatũ akiuga nĩ niĩ kĩrĩra kĩa Ngai, nĩ niĩ kĩrĩra kĩa Ngai, nĩ niĩ kĩrĩra kĩa Ngai. Nĩ gũcokera acokerire maita maingĩ, maita maingĩ, maita maingĩ. He mũndũ ũrauga atĩ OJ OG Ebon wĩna kĩũria ũria. Ũria kĩũria. Koguo Jesu aracokera akauga niĩ nĩ niĩ kĩrĩra. Atũme request tũmuoe haha orie tũkĩiguaga. Ndĩra nĩ kũrega ĩrarega akauga atĩ ngamũtia anga ndũ anga kĩ. Nĩ aratũma he karega kuoya. Tondũ ũmwe nĩ ehera nĩ Tegeri gwĩka. kũmuoya rĩu. Koguo rĩrĩa Jesu aroiga atĩ nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ niĩ muoyo, aroiga na njĩra nguhĩ we nĩwe kĩrĩra kĩa Ngai. Ngoria atĩrĩrĩ, kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kũgocwo kana nĩ gũtĩĩo? Rĩu ũndũ ũcio rĩu nĩ woka hadharani wega. Kĩrĩra kĩa Ngai gĩbatiĩ kũgocwo kana gũtĩĩo? Niĩ nguona ta gĩbataire gũtĩĩo. Ti kũgocwo. Ta rĩu kwa mũhiano, no ũgoce rĩathani atĩrĩrĩ ndũkaiye. Atĩ nĩrĩo ũrainĩra. Aca. Nĩ gũtĩĩa. Nĩ gũtĩĩa. Tondũ atĩrĩrĩ, ta rĩu kwa mũhiano, Jesu rĩ thaa ici ũguo ũguo ahana gũtirĩ ũndũ ũngĩmũria ndangĩkũigua ũnyite wega. Nĩguo. Ndangĩkũigua ona hanini. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ ndiũĩ kana twanyitana gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo e kiugo akũigue. Hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ noguo angĩaiguire. Na tũnyitane wega. Ta rĩu tũngĩthoma Johana 16 26 na tũthomere. Thank you. Thank you. Taũra. Oh. Jesu arĩ ti black, ti black ĩno wa Sudani. Rangi wake Ta nĩ wa yakwa. Mũyahudi original na nĩ mũtune. Kana ĩtagwo atĩa? Ĩno rĩu chocolate, ĩtagwo chocolate. Chocolate, chocolate. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke Ĩĩ kĩu mbũthĩ nĩkĩo ndĩ kĩũria kĩrĩa gũkũ niĩ ngũragia. mbũthĩ. Eh? Nĩ mũndũ Ti ũrĩa black ĩno ya ũranjũria kana ndĩ Kamondo. gũkũ. Ti black ĩno ya Kamondo. Ti black ĩno ndiaheritire. Johana 16 26. Mweri wa 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ehe. Mũthenya ũcio mũkahoyaga na rĩtwa rĩakwa, Ana nĩ rangi wa na mũkũyũ ũcio nĩauga wega. Ehe, tũthiĩ na mbere. mũthenya ũcio mũkahoyaga na rĩtwa rĩakwa, Ehe. na ndikũmwĩra atĩ nĩ niĩ ngahoyaga Ithe witũ nĩ ũndũ wanyu. Ĩĩ. Amu Ithe witũ we mwene nĩamwendete, nĩamwenda nĩ ũndũ wa inyuĩ nĩmũnyendete niĩ. Kinyia hau. Atĩrĩrĩ Kabonde, Ĩĩ. Jesu no atũhoere. He hĩndĩ kana niĩ tareke tareke njokie kũringana na ũrĩa niĩ njũĩ. Rĩandĩko rĩu, ndauga kũringana na rĩandĩko. Rĩu twathomerwo, kana ndauma gũkũ. Ta mwĩre acokere. Ndauga Mũhari wa Johana 16 mũhari wa 26. Mũthenya ũcio mũkahoyaga na rĩtwa rĩakwa, na ndikũmwĩra atĩ niĩ nĩ niĩ ngahoyaga Ithe witũ nĩ ũndũ wanyu. Haiya. atĩrĩ Jesu Ndangĩtũhoera. nĩatũhoyagĩra. Aca. Ĩ mũtiugaga atĩ aikarĩire guo atĩ guoko kwa ũrĩo kwa Ngai agĩtũhoera. Aratũhoera e kiugo, kiugo no kĩhoe. Ĩ ndaretia Aca. ribaco. Na reke ngũrie atĩ ũngĩthiĩ Ĩĩ. igũrũ wone ingĩthiĩ ũngĩthiĩ igũrũ no wone mũndũ, no wone mũndũ ta Jesu. Nĩ harĩ? Kũringana na injiri ya Jesu. Angĩkorwo nĩma nĩaheirwo ribaco. Aha. Thaa ici acokire kiugo. Na acoka kiugo ĩ, agĩũka gũikaraga gũkũ thĩ, ũnyite wega. Acoka kiugo okire gũikaraga gũkũ thĩ. Hau nĩ haritũha rĩu. Hau nĩ haritũha. Johana 17, Johana 14, 17, 18. 14 17. Twathiĩ 17 kana 15. Aja 17. Kana aja Na ikũmi na nĩ ithano nĩgetha nĩgetha tũmarume. akorwo nĩ mũnyenda-rĩ, Ĩ. mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Ĩ. Na niĩ nĩngahoya Ithe witũ, Ehe. nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene. Ehe. Na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Amba ũkinyie hau. Kabonde kĩrĩndĩ no kĩamũkĩre roho. Aca. Akĩrutaga kũ? Na Niĩ kĩrĩndĩ ndiũĩ. nĩa? Kĩrĩndĩ nĩa? Kĩrĩndĩ ithe ti andũ. Ĩ nĩ andũ Kĩrĩndĩ arĩa nĩ matarĩ mũndũ watho-inĩ. wothe kĩrĩndĩ nĩ mũndũ wothe ũtamenyagĩrĩra maathani. Na ndĩkĩraigua atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mũnyenda, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩngahoya baba amũhe mũteithia ũngĩ. Koguo guarantee ya kũheo mũteithia nĩ kũhingia maathani. Ĩĩ. Ũragĩteithĩrĩrio kĩ? Ta rĩu ĩ, no ngũkore mũciĩ ngũteithie kũrĩma na ndagũkora mũciĩ wigĩire metha magũrũ metha igũrũ. Ĩndĩ kwĩnogora. Aca. Ĩndĩ mũndũ ateithagia no njũkire ngũteithia ingĩgũkora kĩ mũgũnda. Rĩu rĩ, Wĩra-inĩ. roho ũyũ aragũteithia na ndũrĩ wĩra. Ndangĩgũteithia. Koguo ĩ, na nĩkĩo Jesu arauga atĩ matha Johana 14:15 okorwo nĩ mũnyenda mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wendete mũrũ wa Ngai na ndwĩkaga ndũhingagia maathani, hau hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na watĩkĩra maathani ĩ, Ngai akauga akathiĩ na mbere akauga atĩrĩ, nani nĩ ngahoya baba amũhe mũteithio ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene. Rĩu reke tũthomerwo harĩa 18 Jesu ekũ thiĩ na mbere. Mũhari wa 18 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩgũka ngũka kũrĩ inyuĩ. Gũtigairie ihinda inyinyi kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona, ĩndĩ inyuĩ nĩmũrĩnyonaga, na tondũ niĩ ndĩ muoyo thĩinĩ wa inyuĩ na inyuĩ no mũtũũre muoyo. Amba ũkinyie hau. Nĩkuo auga atĩrĩrĩ, gũtigairie ihinda inyinyi kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona, no inyuĩ nĩmũrĩnyonaga. That means Jesu athire agĩcoka original form ya kiugo, agĩcoka gũkũ thĩ. Acoka gũkũ thĩ, Mũroma na njeci yake ĩ, makĩmũrangĩrĩria thĩ, tũkĩanjia kuga maathani nĩ mathirire, na Jesu nĩwe maathani ma Ngai. Jesu nĩwe kĩrĩra kĩa Ngai. Jesu nĩwe ũndũire wa Ngai. Ũndũire wa Ngai wacokio gũkũ thĩ, tũkĩũrangĩrĩria thĩ. Tũkiugaga atĩ nĩagoka kuma rĩera-inĩ, tũkĩanjia kũheo maũndũ macio. Ona andũ arĩa matigirwo makĩheana ũhoro wa Jesu ĩ, matiahotire gũtaũra. No Jesu augire atĩrĩrĩ, ndathiĩ njũke, ndathiĩ njũke, no inyuĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩtirĩ nyonaga, no inyuĩ nĩ mũrĩnyonaga. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩa monaga Jesu? Nĩ andũ arĩa Nĩa maiguaga monaga Jesu? maathani. Eh? No Nĩ arĩa andũ mena arĩa maathani. mahingagia maathani. No rĩu angĩkorwo ndũhingagia maathani ndũngĩona Jesu gũkũ thĩ. Na nĩkĩo thaa ici ũguo ĩ, kiugo gĩa kũmũcokia gĩa kũmũcokia wĩra-inĩ kĩhũthĩkaga kũguũranĩrio. Kũguũranĩrio ti gũka, nĩ kĩndũ mwĩnakĩo no nĩ kĩhumbĩre, kĩhumbũrio. Wanyita kũu nĩkuo gwĩka atĩa? Kũguo na nĩkĩo atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ akaguũranĩrio, tondũ atĩrĩrĩ already nĩ acokire gũkũ thĩ e original ya maathani, tũkĩanjia kuga maathani nĩ mathirire. Twanjia kuga maathani nĩ mathirire ĩ, already nĩ twarega ũ mwathani. Rĩu rĩ, hau nĩho twanjirie kwanjirie kũinwo atĩrĩrĩ, atĩ ngũria nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage atĩ mwathani matarĩ na guoya. Na rwĩmbo rũtiugĩte ũguo, rwĩmbo rugĩte kumbũra maathani matarĩ na guoya, kumbũra maathani. Maathani nĩmo moimbũragwo, ti mwathani aumbũragwo. Rwĩmbo rugĩte kumbũra maumbũrage mwathani kana maumbũrage maathani. Rwĩmbo rugĩte maathani, kumbũra maathani. No andũ othe maigua mainĩte kanitha, moimbũrage mwathani matarĩ na kugagwo mwathani. No rwĩmbo rwenyewe Haiya, rugĩte ĩ. maathani. Tondũ nĩ maathani maumbũragwo. Ĩĩ nĩ marakiuga atĩrĩrĩ, ngũria nĩ wataru kumbũra maathani ĩ. Akĩrĩ atĩ ona andũ othe nĩ mareka ũru no ndũreka. Ũkauga niĩ ndigwĩka tondũ maathani nĩguo nĩ magirĩtie, tondũ Ngai nĩ agirĩtie. Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ, Kũu nĩ kumbũra maathani mau maathani. kumbũra tondũ nĩmo maathani tondũ nĩmo mũrũ wa mũndũ ĩ. Nĩmo mũrũ wa Ngai ĩ. Ĩ? Maathani macio ĩ, tũgacoka harĩa ũguo. Maathani macio ĩ, no magocwo. Aca. Maathani. Na matingĩgocwo. Rĩu rĩ, Jesu agĩũka gũkũ thĩ, ũnyite wega, Jesu original form yake nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩwe ũhoro. Hĩndĩ ĩrĩa okĩte gũkũ thĩ, agĩũka e gatũrũme mĩaka 33 peke yake. Hĩndĩ ĩyo arĩ gũkũ thĩ arũgamaga e gatũrũme. Na gatũrũme ĩ, okĩte e gatũrũme ka igongona. Ngoria atĩrĩrĩ, gatũrũme ka igongona no ũkagoce? Aca. Na nĩkĩo we mwenyewe arauga niĩ ndioyaga ũgoci kuma kũrĩ andũ. Na nĩkĩo ndaina rwĩmbo rũu ngoria ngauga atĩrĩrĩ, rũhiũ nĩaingĩra, coro nĩwe ũyũ, nyanĩrĩre ngayanie nduma na ũtheri, Niĩ ndigũkira nĩ kaba njorwo ndakira ngoro nyingĩ ikũrĩkĩria mwaki-inĩ ti kũina ngoina niĩ nĩ gũtema nĩ amu nĩ mwerutire kũgocaga igongona kũgocaga igongona ũ kũgocaga tũrũme rutani wa ndaimono mwaũrutana kũ no ndatua kwanĩrĩra mũroiga nyume mwathani Jesu agocwo Kristo nĩ agocwo ithi citingeithi ciaregi watho mwathani Yesu agocwo Mesia agocwo mũno ithi citingeithi cia ciana cia nyoka nĩkĩo ndĩraina rwĩmbo rũu ndiũĩ kana nĩ twanyitana rĩu gĩtũmi kĩa nyine ũguo nĩ ma Johana nĩ Jona nĩ ameririo nĩ kĩũngũyũ thikũ ithatũ kana nĩ mbũkio ĩĩ Johana wa mbere maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Old Testament Roma nĩ yaremirwo nĩ kũmata nĩ kũmaka nĩ kũmata mamacenjie makĩbidi mathondekerwo ibuku rĩngĩ kando rĩa kũmathahia tondũ already maũndũ macio marĩ ho rĩu makĩremwo ũrĩa mangĩmacenjia maremwo ũrĩa mangĩmacenjia mathondekire maũndũ mangĩ makĩongerera thĩinĩ rĩu tuge wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩgetha atĩrĩrĩ andũ arĩa marĩiguaga ĩ makona Bible nĩ story ya cia njamba no Old Testament yarĩ tiga ciugo igĩrĩ ithatũ tugo tũnini twa gũthiora o tũnini akorwo he kiugo gĩa gũthiorwo Old Testament kũndũ kũingĩ kũndũ kũrĩa kũingĩ nĩ kũrĩa ĩ sawa no cio nĩma naikarĩte nda kĩũngũyũ ndukũ ithatũ mũthenya na ũtukũ. Ehe rĩu ndiũĩ Hena hena kĩũria kĩngĩ ndĩrona mamake Mbũrũ orĩtie ta gĩthome. Mũthũngũ mũchaina white people na generation maumire kũ? Mwana wa Nuhu ũrĩa wetagwo Jefat nĩyo rũciaro rwao. Arabu ĩ thura ya mũndũ kwanza ikaraga kũringana na harĩa ũrĩ equator-inĩ. Wambere babe manyite ũguo kũringana na harĩa ũrĩ kuma equator hau nĩho haragia harĩa thĩ wikaire rĩga nĩtwanyitana harĩa ũciarĩirwo gũciarĩrwo na gũikara ĩ ũciarĩirwo kũ kuma equator-inĩ ũciarĩirwo ha hau nĩho hamataga thura yaku nĩ ĩrĩkũ mũno kĩhumo kĩa mũndũ hamataga andũ othe tene nĩ mahanaine na andũ tene othe matiarĩ black ĩno marĩ rangi wa mũkũyũ marĩ rangi mũndũ ti mũirũ na ti mwerũ no rĩu gũkaringana na kũrĩa rĩu nĩ kũrĩa mwathamĩire generation cianyu kuma wĩ mwana gwĩkĩ mamu wanyu aikaraga kũ kũringana na angle ya equator rĩu ũgacoka kuma hau ũguo ĩ ũgathiĩ ũcenjetie ũguo. Andũ acio angĩ kana andũ mathire. Sam K wĩna kĩũria? Ĩĩ Ehe na kĩũria ehe ũria karibu. Atĩrĩrĩ Ĩĩ tondũ nĩ tugaga atĩ mwathani agocwo. Hello? Nĩndĩrakũigua. Twanyitana Ĩĩ atĩ tondũ tugaga mwathani agocwo ehe na andũ makaruta ndaimono na rĩtwa rĩa Jesũ ehe hau gũthiaga atĩa? Ũhoro ũcio wa mbere nĩ warĩ mwĩre nĩ gũgathiĩ ũguo. Wa mbere reke twambe tũthome rĩandĩko Mathayo 5 Mathayo 7:21 nĩ ũhoro ũcio nĩ warĩ mũrathe reke tũthomerwo. 7:21 Mathayo ĩkauga atĩrĩrĩ Ehe. To mũndũ ũrĩa ũnjĩtaga Mwathani ũyũ, Mwathani ũyũ, ũgaatonya ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Ehe. no ũrĩa wĩkaga ũrĩa Awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga. Ĩĩ. Thiĩ na mbere. Nyenderee. Mũthenya ũcio andũ aingĩ nĩmakanjũria, Mwathani ũyũ, Mwathani ũyũ, githĩ tũtiigana kũratha mohoro na rĩĩtwa rĩaku, o na tũkĩingata ndaimono na rĩĩtwa rĩaku, o na tũkĩruta mawĩra maingĩ ma hinya na rĩĩtwa rĩaku? Na hĩndĩ ĩyo nĩngamoimĩrĩria ndĩmeere atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ ndamũũĩ, umai kũrĩ niĩ, inyuĩ mwĩkaga waganu. Kinya hau. Thomera Deuteronomy 13 kwanjia ĩmwe. Gũcokerithia maathani 13 Kwanjia ĩmwe. Kwanjia ĩmwe ĩkauga atĩrĩrĩ, kũngĩkoneka mũnabii kana mũroti wa iroto thĩinĩ wanyu, nake arathe ũhoro kana aringe kĩama, naguo ũhoro ũcio arathĩte woneke, kana kĩama kĩu aringĩte gĩkĩke, acoke akĩmwĩre atĩrĩ, nĩtũthiĩ tũrũmĩrĩre ngai ingĩ tũcitungatĩre, o iria wee ũtamenyete ũhoro wacio, ndũkanathikĩrĩrie Ndũkanathikĩrĩrie. ndeto icio mũnabii ũcio kana cia mũroti ũcio wa iroto. Nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩ kũgeria aramũgeria amenye kana nĩmwendete Jehova Ngai wanyu na ngoro cianyu ciothe, o na mĩoyo yanyu yothe. Inyuĩ-rĩ, rũmagĩrĩrai o Jehova Ngai wanyu, na mũmwĩtigagĩre, o mũmenyagĩrĩre maathani make, mũiguage uuge wake, na mũmũtungatagĩre, na mwĩgwatanie nake. Nĩ ũguo. Sam K, nĩ kĩũria nĩ gĩacokio. Ĩĩ. Koguo Ngai we mwenyewe arenda tũrũmĩrĩre maathani, no Ĩĩ. tũrĩ o maathani-inĩ nĩ aratũma Ehe. maũndũ ma kuonania mũrorwo kana nĩ mũrũmĩte maathani-inĩ kana nĩ mũnyitĩte uge wa Ngai. Koguo ti kĩama kĩroragwo, ti miujiza ĩroragwo o yothe, kana ona Ĩĩ. kwaria na kanua kũroragwo Ĩĩ. maathani. Mũndũ wothe mũndũ wothe angĩaga gũka na maathani ti wa Ngai. No nginya ũke na maathani, tondũ kĩndũ Ĩĩ. kĩrĩa Ngai, tondũ Ngai we mwenyewe maathani ti kũguũria aguũririe, maathani macio ũraigua, maathani ti kũguũria Ĩĩ. aguũririe, nĩwe warehire ritirarĩ. Maathani amarehire ritirarĩ. Ĩĩ. Koguo angĩkorwo maathani nĩwe wereheire ĩ, no acoke aguũrĩrie mũndũ ũngĩ kando maathani mau nĩ matirĩ ho, kana aguũrĩrie kinyume, aguũrie kinyume kĩa maathani macio. Aca. Na hĩndĩ ĩyo maathani macio nĩwe mwenyewe were, nĩwe mwenyewe werehire agĩũka kũmarehe. We mwenyewe nĩwe Ĩĩ. werehire, ti kũguũria, we mwenyewe akĩrehe. Koguo ĩ, na nĩmo tondũ we mwenyewe nĩwe wereheire ĩ. Ĩĩ. Nĩ ta kwa mũhiano njũke njere thiĩ kũndũ, tuge thiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ, ndĩmere Ĩĩ. atĩrĩrĩ, niĩ ndĩtware physical, ndĩmere atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩ nĩgetha mũmenye andũ arĩa marĩrehaga ĩ, ndĩrĩmatũmaga gũkũ ĩ, marĩkoragwo ũna nona nona. Ũndũ ũcio ĩ, no gũke mũndũ uge atĩ nĩ njenjetie na niĩ ndiũkĩte kuga ũguo. Ũmeru kũngĩtũmwo mũndũ ake kuga kinyume na ũrĩa ndaugire niĩ ritirarĩ, mũndũ ũcio angĩhũrwo mahiga. Ĩĩ. Tondũ atĩrĩrĩ, ingĩkorwo he handũ ndĩrenda gũcenjia no njokire niĩ mwenyewe Nyĩrĩ ndĩmere ona nona nĩ ndacenjia. Rĩu Ngai we mwenyewe ndangĩguũrĩria, ona angĩtua gũcenjia ũndũ ndangĩguũrĩria mũndũ, no okire we mwenyewe. No tondũ mawatho macio akĩheana augĩte nĩ tene na tene, koguo gũtirĩ hĩndĩ angĩũka acenjie. Na hau nĩho ndini ithũkĩire. Twĩna kaũndũ ga kuga atĩ he ũndũ Ngai athanĩte no ũndũ ũcio ũgatuĩka nĩ wathahirio, atĩ nĩ wathirire. Na hĩndĩ ĩyo Ngai Ngai ahotaga kũheana ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Angĩkorwo nĩoĩ kĩrĩkĩro tũtibatiĩ gwĩka ũguo ĩ, no nĩ angĩatũheire ũhoro ũcio kĩambĩrĩria. Aca. Rĩu hau nĩho rĩu tũrĩ ũguo. Waite waite Kimani. Ĩ thayũ thayũ. Ĩĩ. Ĩ thayũ thayũ. Niĩ naniĩ ndĩna kĩũria ngwenda kũũria ĩ. Ehe. Gĩkonainie na mbara ĩno ĩ gũkũ Isiraeli. Ĩĩ. Tondũ he ũndũ ũrathiũrũrũka. Ehe. Makaiga atĩrĩrĩ, atĩ Ehe. mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani nĩakĩire nĩakire tũmĩtaga atĩa? Hekarũ Hekarũ. ya mbere. Ehe. Ĩĩ agĩaka hekarũ ya mbere. Ehe. Atĩ nao Isiraeli moka ĩ gũgĩũka magĩaka hekarũ ya kerĩ. Ĩĩ. Rĩu he mũthigiti wĩho Jerusalemu. Ehe. Na kũratuĩka atĩ mũthigiti ũcio ti atĩ nĩguo mũtheru mũno thĩinĩ wa thĩ. Ĩĩ. Na rĩu Isiraeli rĩ nĩ marenda gũtharia mũthigiti ũcio kũringana na ũrĩa kũrerwo. Ehe. Atĩ gwakwo thabatũ ya gatatũ na ya mũico atĩ Ĩĩ. mũrũ wa mũndũ oke. Ĩĩ. Rĩu rĩ Isiraeli tondũ nĩ meteire mũrũ wa mũndũ rĩ ka kuma Isiraeli kana ekuma na. Rĩu rĩ wa mbere ũrathi wothe ũkĩhinga ũhingaga maita merĩ merĩ kana ũkaga tarĩ njĩra igĩrĩ igĩrĩ. Njĩra ya ritira rĩ hatarĩ mũno na njĩra ĩrĩa ya ĩrĩa yo mũno. Ngiuga nĩ twanyitana. Ta rĩu kwa mũhiano kũngiumĩra mũnabii auge atĩ handũ hana nĩ hegwakana mwaki, no ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ no akorwo ndaramaanisha mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ, nĩ kuga nĩ hekuoneka ũndũ mũhiũ kana ũndũ mũũru, no nĩ hahingaga hagakana kamwaki ga kĩrĩrĩmbĩ na ũndũ ũcio ũgacoka ũgabuata nĩgetha mũndũ ũrĩa wonaga ritira rĩ akorwo ona aharĩrĩrio kwĩ ũndũ ta ũcio, ũndũ ũcio nĩ ũrahanĩka. Rĩu rĩ mbara ĩno ĩ Isiraeli ĩ nĩ ya kũthagathaga andũ atĩ ũhoro ũcio nĩ gũkinya ũrakinya ũrĩa wa ma, tondũ ũhoro wĩgiĩ kũhũrwo gwa Isiraeli ti ũhoro wĩgiĩ mbara ya nduthũki. Nĩ ũhoro wĩgiĩ gũcambũrĩrwo gwa kĩrĩra kĩehere thĩ. Kũu nĩkuo kũhũrwo gwa Isiraeli. Na mũno mũno ti Isiraeli, Jerusalemu. Kũhũrwo kwa Jerusalemu ĩ nĩ kĩrĩra gũtharĩkĩrwo kĩninwo. Na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ kũguũrĩrio kiuga thutha ũcio gũkĩoneka Jerusalemu njerũ. Jerusalemu njerũ ti kĩbuilding gĩgoka kana itũra haca. Nĩ ũrutani ũgoka gũteithũra ũrutani ũrĩa wa kĩambĩrĩria nĩgetha kũndũ kũrĩa ũgonyagwo ũrũngwo. Ndigana twanyitana? Ngũria atĩrĩrĩ. Ehe. Gũkũ Isiraeli ũguo nĩguo ndauga ũhoro wa mũthigiti ũcio maraiga nĩ megũtharia rĩ. Ehe. Nĩ mũthigiti wĩho ũngĩthiĩ ũhutie ũguo na guoko. Ĩĩ. Na kinya ona andũ a Isiraeli thaa ici rĩ. Ehe. Ũhoro ũcio nĩguo ũrahunja kũu atĩ marenda gũtharia mũthigiti make hekarũ ya gatatũ na ya mũico mũrũ wa mũndũ oke ritara rĩ. Ta rĩu Mũndũ ũkuoneka. Reke ngwĩre kaũndũ. Ta rĩu building tuge tũcoke gũkũ Kenya. Building ya kanitha nĩyo ĩna thĩna kana nĩ ũrutani ũrĩa wĩ kanitha? Nĩ ũrutani. Nĩ ũrutani. Kĩhiga kĩu kĩna thĩna. Kĩhiga kĩu kĩna thĩna. Kĩhiga gĩtirĩ na ũhoro. Rĩu rĩ nĩ gũkuhĩrĩria gũkuhĩrĩirie ũrutani ũtharĩkĩrwo ũrĩa wĩigĩte mũthigiti ũcio nao mageka ritira rĩ, no ũhoro wĩgiĩ gũtharĩkĩra Ũrutani ũcio nĩ gũkinya ũrakinya. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ mahanĩkaga merĩ, makoragwo makuanĩte merĩ, tarĩ literally na ũhoro ũrĩa original ikorwo ikuanĩirie ũguo ikuhanĩrĩirie. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũhoro original ũrenda kũingĩra ĩ, wanjagia kũigua ũhoro wa literally wanjia kũgwetwo ĩ mũthigiti. No mũthigiti ũcio ona ũngĩmomorwo ũmũthĩ na hakwo hatingĩ make effect. Nĩkĩ? Ngoria atĩrĩrĩ, Isiraeli main main ya Isiraeli kwĩna ndini igĩrĩ iria nene, kwĩna Judaism na Messianic. Hau nĩ harĩ mũthigiti. Ũcio nĩ mũthigiti ũtũmĩte gũthiĩ ũguo. Aca. Rĩu rĩ, tondũ ũndũ ũcio nĩguo mũnene mũno thĩinĩ wa Isiraeli, mũgayũkano wa andũ aya erĩ, hatirĩ ti ũhoro wĩgiĩ ithĩramu, nĩ ũhoro wĩgiĩ Judaism na Messianic. Ũndũ ũcio kũũnina ĩ, nĩguo ũkanina nginya ndini ciothe. Kĩrĩa Judaism na Messianic makararanagĩria. Na ũndũ ũcio ĩ, kwĩ amwe ao anini moĩ kĩhonia gĩkoima Kenya. Na kũringana na ũrathi wao, kĩhonia gĩkoima Kenya. Nĩ moĩ ũguo. Ĩĩ. Gĩkari twanyitana. Rĩu ĩ, andũ nĩ makoragwo marĩ ahurunje. Ndakũnyita biũ. Hena thĩna, ũhoro wĩgiĩ kũmenya nĩ kũ ĩ, Ĩĩ. nĩ harĩ thĩna. Nĩ tondũ wa Ĩĩ. atĩrĩrĩ, nĩ marĩ andũ aigana? Judaism nĩ marĩ andũ aigana? Nĩ marĩ mũrũ, nĩ marĩ nĩ marĩ Erĩ. ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa matamenyaga hasa nũ, nginya karatathi Ĩĩ. ka Isaiah Ĩĩ. 53 gakorwo ge gakũnje, makoiga hau Mesia nĩ agũka gũtwĩra ũcio Ĩĩ. nũ. Nĩguo magacoka makauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ĩĩ. mũiguithania wa kĩrĩkanĩro ũrĩa metagĩrĩra oke amanengere ũthamaki anyitithanie thĩ yothe ĩhoe Ngai na kĩrĩko oro kĩmwe. Rĩu rĩ, nĩ maiguaga he ũngĩ wokire na Na andũ nĩwe makauga nĩwe mweterere Mesia. mũno Isiraeli thaa ici. Na nĩwe mweterere mũno. Rĩu Thaa rĩ, ici Isiraeli rĩ. hakakĩgĩa Thaa ici thĩna. Isiraeli rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngugaga thayũ thayũ. Ĩĩ nĩ ndakũigua. Ngugaga Isiraeli thaa ici rĩ. Ehe. Mũndũ ũcio Mesaya rĩ. Ehe. Etereirwo biũ literally nĩwe metereire. Ĩĩ nĩ ma, na nĩwe ũtũraga wetereirwo nginya o tene. No rĩu nĩ harĩ gathĩna kamwe. Gathĩna karĩa makoragwo menako Ĩĩ. nĩ rĩrĩ, ũnyite wega. Ũrathi ũrĩa Ĩĩ. mũrũ wa Ngai ahingirie ĩ, ta rĩu gũciarwo Bethilehemu Efiratha ĩ, Ĩĩ. acio matiũĩ. Koguo metagĩrĩra Mesia aciarwo kũ? Amwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Bethilehemu Efiratha. Makaga kuoya ũrathi wothe Ĩĩ. wa Bibilia, mamenye atĩrĩrĩ, kwĩna mũrũ wa Ngai na mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Rĩu ta thikĩrĩria thĩna harĩa ũrĩ. Kwĩna mũiguithania wa kĩrĩkanĩro na mũrũ wa Ngai. Twathiĩ kũrĩa Mesia ĩ, Mesia ni Ĩĩ. Jews ĩ, maugaga mũiguithania wa kĩrĩkanĩro nowe mũrũ wa Ngai. Ĩĩ. Ũguo nĩguo Mesia moigaga. Nao arĩa makauga atĩrĩrĩ, gũtingĩhotekeka mũiguithania wa kĩrĩkanĩro atĩ akorwo nĩ arĩoka na tũrĩ o thĩna-inĩ ũyũ. Arĩa Ĩĩ makauga tondũ atĩ mũndũ ũrĩa wetereirwo metereire mũndũ wa gũka arehe ũthamaki. Ũrĩa wetereirwo metereire mũndũ wa gũka kũnyitithania thĩ yothe nĩguo Ĩĩ. kũrerwo. No ũcio nĩwe wĩtagwo nĩ Maraki 3:1, mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Rĩu rĩ, haha nĩho hakoragwo na njatũ. Ĩĩ. Aya makiuga nĩ okire, na aya makauga ndarĩoka. Gĩthikĩrĩrie. Rĩu hagakĩgĩa thĩna ũyũ. Kũringana na ũrathi Ĩĩ. ĩ, hasa nĩ okĩte. Ũcio mũiguithania wa kĩrĩkanĩro. Ti mũku. Na ũmenye atĩrĩrĩ, mũiguithania wa kĩrĩkanĩro ĩ, nĩ wa gũciarwo ũrĩrĩ nĩ Daudi. Wa gũciarwo ũrĩrĩ. Ĩĩ. Mwana wa ũrĩrĩ. Ĩĩ. Na ũmenye mũrũ wa Ngai Ĩĩ. Yashua, kana ũguo memwĩtaga Yeshua. Ti wa ũrĩrĩ. Ũcio nĩ wa kĩroho. Na rĩu ĩ, tũrenda ũrĩa wa gũka kũiguithania thĩ ĩ, na wa kĩmwĩrĩ. Hau nĩho njatũ yũkagĩra. Rĩu Ĩĩ. acio mendaga gũka kũnyitithanio kuma bũci ĩrĩa kuma Kenya nĩyo ĩkamaiguithania kũringana na ũrathi. Kũringana na ũrathi ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ, arĩa Na rĩu rĩ, nĩ ũhotete makamũiguithania. kuo no ĩĩ. Ehe. Ĩĩ. Tĩrĩhotete? Na rĩu nĩ ũhotete kuo atĩ no akorwo mũrũ wa mũndũ nĩ egũka na ihenya gũtathiĩte mũno, tondũ ona maũndũ marĩa marathĩtwo atĩ mũrũ wa mũndũ nĩ egũka, maũndũ macio mothe nĩ ta gũkinya marakinya mothe. He ona he mũnabii ũmwe wa Judaism wetagwo Rabbi Judah ben Samuel. Ndiũĩ kana nĩ ũmũĩ. Rabbi Judah ben Samuel. Ũcio ndimũĩ. He mũndũ augĩte Ũcio ndiũĩ. nĩho wa Judaism augĩte 2017, Ĩĩ. gũgĩkinya 2017 no nginya agakorwo ekuo, no nginya, na nĩ arathĩte maũndũ maingĩ mũno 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 marĩa mahanĩkaga exactly date, nginya ũhoro wĩgiĩ Isiraeli gũtekwo, nginya ũhoro wĩgiĩ atĩ ana ũna ũna ũguo. Ĩĩ. Naigua aya maranjĩra atĩ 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 tũthiĩ break, ta reke tũtapu tapu. Ĩĩ. Naigua maugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio augĩte atĩrĩrĩ, no nginya 2017 agakorwo ekuo. Arabu rĩrĩ, he ũndũ ũmwe Ayahudi amwe mahoyaga, makauga atĩrĩrĩ, makĩhoya from 2011 to 2018 King Yahshua King Messiah we receive the kingdom, we receive the power. Nwanyita koguo he ũndũ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ kũringana na ithabu rĩao ĩ, kuma 2011 nginya 2018 ĩ, nĩguo abatiĩ kwamũkĩra hinya wa gwathana. Koguo tũrarĩrĩria o ũndũ, yani tũrarĩrĩria already kĩndũ kĩho nĩ kumĩra gĩtaumĩrĩte. Koguo nĩ ũhoro tũraiga mũrũ wa mũndũ tuge nĩ ta kuga arĩ o rĩu nĩ mũku. Ta reke ngwĩre, ti ona ti mũrũ wa mũndũ, ti mũrũ wa mũndũ, ti mũrũ wa mũndũ, tondũ in terms cia ũhoro ĩ, mũrũ wa mũndũ nĩ kiugo, nĩ ũrĩa ũkũguũria mũrũ wa mũndũ. Ndirikana wanyita? Ũrĩa ũkũguũria mũrũ wa mũndũ ĩ, already nĩ kiu, already ekuo, na abatiĩ gũkorwo e mũciare by 2017, abatiĩ gũkorwo e mũciare, Koguo rĩu ekuo e already. sawa, rĩu e sawa, akorwo e sawa. Na nĩguo menye atĩrĩrĩ, 2020 ĩ, ũnyite wega, 2020 nĩguo Ngai atũcainĩire, tũngĩenda kuma no tũthiĩ. Ndirikana tũranyitana? Ndĩrakũnyita biũ. 2020 nĩguo twacainĩirwo, tũngĩenda gũthiĩ no tũthiĩ. No rĩu ĩ, tũkĩambia kũgerio ũngĩ, na tondũ nĩ kĩanjio nĩ Kenya kũringana na ũrathi wa Zefania 3 ĩ, handũ tũnogio nĩ ũrĩa twĩ nake twĩte Ngai ĩ, tũgĩte ũcio ũngĩ. Na tondũ ũrathi wa Ngai ũhingagio nĩ andũ, rĩu mweka ũguo ambaga kũmũ excuse, mwambe mũthiĩ na mbere ũrĩa mũkwenda, nĩgetha acoke rĩu aũre arehe ũthamaki ũcio na ũkinyanĩrie. Na hau ha gũcaini no tũthiĩ ũtarĩrie wega nĩ gũthiĩ kũ, tondũ andũ no marigwo atĩ Ngai agĩtũcainĩire tũthiĩ kũ. Kuma 2020 nĩguo twacainĩirwo no tũingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai, no twehere ũthamaki-inĩ wa nduma, no twehere ũthamaki-inĩ wa Roma, no tũkĩanjia kũmũthaitha reke tũikarange hanini Ngai. Rĩu nĩkĩo twĩ thĩna-inĩ ũcio wothe. Nĩ twanyitana Sam K? He andũ ndora. Ũria, ũria hau ora, nĩgetha nginya andũ acio angĩ makorwo makĩũrĩrio, ũkĩmorĩria kĩũria o kĩu. Atĩ ũrathi wa Roma. Ĩhĩ, ũthamaki wa Roma ti ũrathi. Ũthamaki wa Roma. Ũthamaki wa Roma. Ĩĩ. Tarĩria wega. Ũthamaki wa Roma ĩ, nĩguo ũthamaki wa kana ũrĩa wonirwo nĩ Danieli, na nĩguo ũkuĩte kanitha na thirikari. Ciathanĩte kuma Vatican. Cigĩathana kuma Vatican. Ĩĩ. Kanitha ĩgĩathana na mũndũ ũgwĩtwo Popu Mhm. o hamwe na thirikari. Ngwĩre ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Mhm. Mũthamaki wa Kenya angĩthiĩ Ngeretha ĩndakuagwo na mbathi. Ĩĩ. Nĩguo? Ĩĩ. Tondũ Ngeretha nĩyo yatũkoronizire. Rĩu nĩ tayo mami. Ĩĩ. Nĩguo? Mhm. Ĩĩ. Nayo Ngeretha ĩciarĩtwo nĩ Rome. Mũthamaki wa Ĩĩ. Ngeretha angĩthiĩ kũrĩa ĩ, Mhm. nake athiaga hakuhĩ akuo na mbathi. Ĩĩ. Ndiũĩ kana twanyita? Ĩĩ. Koguo Kenya harĩ Rome nĩ ta guka. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Roma. Roma nĩyo yathaga thĩ yothe. Kũhĩtũkĩra Ĩĩ. kũhĩtũkĩra honge cia ĩtagwo Faranja, Mhm. Germany, Mhm. Italian, Ĩĩ. we Mũngeretha. Mhm. Ndiũĩ kana nĩtwanyita? Ĩĩ. Mũportuguese. Mhm. Wanyita? Icio nĩ branches cia Ĩĩ. Roma. Mhm. Acio nĩo mambire kũnyitwo nĩ Roma, rĩu nĩo mahũthagĩrwo nĩ Roma gũthiĩ gwĩka maũndũ. Ĩĩ. Ndiũĩ kana wanyita? Koguo ĩ, ithuĩ twathagwo nĩ Roma kũhĩtũkĩra British. Ĩĩ. Na nĩkĩo ta rĩu ũguo mũbango wa bunge na thirikari ĩ, nĩ ũ British. Mhm. Naguo ũndũ ũcio Mm. British marutĩte Rome. Koguo ithuothe twĩ Mhm. ũthamaki-inĩ wa Roma ũrĩa warĩ Mm. ũninwo kũringana na Danieli 7 warĩ ũke ũninwo nĩ ũthamaki wa thayũ wa Ngai. Rĩu Mhm. rĩ, nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, kũringana na ihinda rĩrĩa andũ mahetwo ĩ, tũngĩthoma Danieli 8, Danieli 12 ũguo, nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, nginya ũrathi ũrĩa Musa ahetwo, nĩ tũkuona atĩrĩrĩ, mwaka wa mũico twacainĩirwo no tũngĩenda kuma no tume 2020. Mhm. Nĩ mathabu ta mana no twĩke. Wanyita? Ĩĩ. Ĩĩ. Twarĩ no tũthiĩ. Nĩ ta ũrĩa rĩrĩ, haha ndĩrauga atĩrĩrĩ, haha ti ũrathi, andũ manyite wega, ti ũrathi Mm. ndĩraheana, nĩ ta ũrĩa Danieli ekire Mm. ithabu, akiuga ihinda rĩa gũikara Babeli nĩ ithiru. Mm. Rĩu already ithuĩ nĩ tũrĩte mĩaka 3. Na ũnyite wega, 2020 rĩrĩa yakinyire, Mhm. Mũthamaki ũrĩa twarĩ nake Kenya, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekire na kwenda gwake. Ĩĩ. Ndiũĩ kana wanyita? Ĩĩ. Maũndũ mothe mekĩkaga onake nĩ kũmaka makaga. No na ũyũ Ĩĩ. wĩkuo, Ĩĩ. gũtirĩ kĩndũ arĩ enda gĩkĩke ageki gĩkekĩka. Gũtirĩ ũndũ Mhm. arĩ eka. Mm. Ndiũĩ kana wanyita? Onake Ĩĩ. amakaga mũno arigagwo kaĩ maũndũ maya. Nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ, Ngai arenda Ĩĩ. aingĩrie ũthamaki wake. Koguo gũtirĩ Mm. kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ na mbere kĩngĩ. He mũndũ ũroria atĩ twĩke ithabu rĩmwe. Nĩ tũgwĩkithio ithabu rĩmwe. Ndiũĩ kana nũ ũgũtwĩkithia ithabu rĩrĩ rĩmwe. Reke njerethere karũgano ke haha thĩinĩ wa Danieli 8 twĩke nako ithabu rĩu Mm. rĩmwe. Danieli Ĩĩ. 8 ĩ, kwanjia ĩmwe ĩ, nĩonire ndũrũme Mhm. yarĩ na hĩa igĩrĩ. Mhm. Ĩyo yarĩ na hĩa igĩrĩ ĩ, rũhĩa rũmwe atĩ rwarĩ Ĩĩ. rũraihu no nĩruo rwarĩ rwana. Nĩruo rwarĩ rũraihu Mhm. no nĩruo rwarĩ rwana, nĩ kuga nĩruo rwamerete thutha no nĩruo rwaraihire gũkĩra Ĩĩ. rũrĩa rũkũrũ. Nĩtwanyitana? Ĩĩ. Ĩĩ. Ndiaria ũhoro wa Danieli, ndĩrenda kwerethera Danieli 8. Mm. Nyamũ ĩno yarĩ na hĩa igĩrĩ ĩ, nĩ ũthamaki wa Mm. Media na Persia. Mm. Ũthamaki wa Media na Persia ĩ, ũthamaki wa Ĩĩ. Media nĩguo warĩ mũkũrũ gũkĩra wa Persia, nao Persia nĩyo yarĩ ndaihu, nĩyo yarĩ na hinya. Ũguo nĩ kuga Mhm. ũguo. Mm. Ũthamaki ũcio ĩ, warĩ wahananĩtio na ndũrũme ĩna hĩa igĩrĩ. Ũikarangĩte warĩ na hinya mũno, ũikarangĩte gũgĩũka thenge, nĩkĩo gĩtagwo kĩrũhi, kĩrũhi. Mm. Ĩĩ. Kĩarĩ na rũhĩa rũmwe thithi. Ĩyũke Ĩĩ. ĩteng'ereire ndũrũme ĩrĩa ĩkĩmĩũraga. Ũguo nĩ kuga atĩa? Gũgĩũka ũthamaki wa Greece na mũtongoria Mm. wake wa mbere nĩguo rũhĩa rũu etagwo nĩ Mm. Alexander the Great mũrũ wa Filipo, agĩũka Mm. akĩhũra ũthamaki wa Media na Persia ũgĩthira. Atĩ rũhĩa rũu rũgĩikara thikũ, rũhĩa rũu rũikarangĩte rũkiunĩka ruo rwenyewe. Ũguo nĩ kuga Alexander anina mĩaka 12 arwarire atarĩ mũhũre nĩ mũndũ agĩkua. Mm. No rĩrĩa e ũrĩrĩ-inĩ aigua nĩ egũkua ĩ, agĩta arata ake ana akĩmagayania ũthamaki. Koguo rũhĩa rũu rũmwe rũkiunĩka na ithenya rĩaruo hakĩmera hĩa inya. Nĩndĩronyitana? To ti kũragwo oragirwo nĩ mũndũ, nĩ gũkua, na nĩ agayanirie ũthamaki kĩ wake. Koguo hakĩmera hĩa ingĩ cigana? Inya. Thĩinĩ wa hĩa ici inya ĩ, rũhĩa rũmwe ĩ, rũgĩciara karũhĩa ka njiarĩrĩra. Karũhĩa kau nĩko gathire na igũrũ gakĩgũithia ma. Rĩu reke tũthome rĩu karũhĩa kau. Rĩu ngwenda tũthomerwo karũhĩa kau. Hingũria Danieli inyanya mũtũthomeri. 8 mũhari wa cigana? Thoma kwanjia 10. Anjia 9 nĩgetha tũthome rĩu karũhĩa kau. Tũthome karũhĩa kau nĩgetha twĩke ithabu. Na rĩrĩ, rũmwe rwacio rũgĩcoka rũkĩgĩa na njahĩrĩra ya karũhĩa kanini, naruo rũhĩa rũu rwa njahĩrĩra rũgĩcoka rũkĩneneha mũno, rũrorete na mwena wa gũthini na wa irathĩro ona wa bũrũri ũrĩa mũthaka. Naruo rũkĩraiha rũgĩkinya o mbũtũ-inĩ ya matu-inĩ, na rũgĩikania andũ amwe a mbũtũ ĩyo, nao makĩgũa thĩ. Naruo rũkĩmarangĩrĩria rũkĩmanina, rũkĩmarangĩrĩria thĩ. Onacio njata imwe rũgĩcikia na thĩ, rũgĩcikinyangĩrĩria onacio. Ningĩ rũgĩcoka rũgĩĩtĩra mũtongoria wa mbũtũ, rũgĩĩtĩĩra mũtongoria wa mbũtũ ĩyo ya matu-inĩ, rũkĩmũtunya mahaki mothe ma njino marĩa matũire macinagwo mũthenya o mũthenya, nakĩo gĩikaro gĩake kĩrĩa kĩamũre gĩkĩng'aũrwo. Ningĩ mbũtũ ĩyo ĩkĩneanwo harĩ ruo, hamwe na mahaki macio macinagwo mũthenya o mũthenya nĩ ũndũ wa mehia. Naruo rũkĩgũithia ũhoro ũrĩa wa ma thĩ, Ũhoro wa ma ũkĩgũithanio. Rũgĩcoka gwĩka o ũrĩa rweyendeire, na rũkĩgaacĩra. Ningĩ ngĩcoka ngĩigua mũraika akĩaria, akĩaria na mũraika ũngĩ agĩcokia akĩarĩria ũcio waragia akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu-rĩ, maũndũ ma kĩoneki kĩu megũtũũra nginya hĩndĩ ĩ, atĩ mahaki ma njino marĩa mahũthĩire gũcinwo mũthenya o mũthenya magage gũcinwo, naguo waganu ũrĩa wa gũkiria ihooru ũtũũre o ho, nakĩo gĩikaro kĩrĩa kĩamũre gĩtũũre kĩrĩ o kĩrangĩrĩrie thĩ, o hamwe na mbũtũ ĩrĩa ya igũrũ. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, no mũhaka gũtũũre o ta ũguo gũtariĩ nginya hathire marũcinĩ ona mahwaĩ-inĩ 2300. Marũcinĩ na mahwaĩ-inĩ, atĩ ũhoro wa ma ũgũikara wĩ mũgũithanie nginya hathire marũcinĩ na mahwaĩ-inĩ 2300. Marũcinĩ na mahwaĩ-inĩ 2300 nĩguo ũhoro wa ma ũgũkorwo wĩ mũgũithie. Tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4:5. 4:6, 4:6. Guo nĩ atĩrĩrĩ, na twambe tũnyitane atĩrĩrĩ, harĩ ũrathi wa Ngai mũthenya ũmwe nĩ mwaka. Harĩ ũrathi, ũnyite wega, harĩ ũrathi Ngai agĩcommunicate na mũnabii. Ngai akĩra mũnabii mũthenya ũmwe nĩ mwaka ũmwe. No muonere wa Ngai mũthenya ũmwe no ta mĩaka ngi, au andũ matigatukanie. Ngai agĩcommunicate na mũnabii amwĩre mwaka ũmwe, amwĩre mũthenya ũmwe aramaanica mwaka. No muonere wa Ngai ĩ mũthenya ũmwe no ta mĩaka ngiri. Nĩ twanyitana? Muonere wa Ngai no ti ũhoro wa ũrathi. No ũhoro wa ũrathi mũthenya ũmwe nĩ mwa tũthomere Nĩ rĩandĩko rĩu. mwaka. Ezekieli 4 mũhari wa 6. Ehe. Ningĩ wahingia matukũ macio, Ehe. ũkome mwena waku wa ũrĩo, Ehe. ũkuue waganu wa nyũmba ya Juda matukũ 40. Ehe. Ningĩ mũthenya o mũthenya ũtuĩke taarĩ mwaka ũmwe. Wow. Koguo nĩ koguo haha tũracenjia tũkauma thikũ tũkaingĩra mĩaka 2300 nĩyo toto ya kũgũithia ũhoro wa ma. Nĩguo? Ĩĩ. Nĩ kuma rĩ? Nĩ kuma rũrĩa rũhĩa rũu rwarahũkire rũkĩgũithia ũhoro wa ma. Rũhĩa rũu ũguo ĩ rwarahũkire, ndĩrenda mũndũ wĩna thimũ, mũndũ ũngĩtũgugĩra thaa ici atũrorere Antiochus, tondũ nĩwe mũrũ wa Seleucid ũrĩa waciarirwo nĩ aciana, nĩ ũmwe wa ciana. Antiochus wa mbere aciarirwo rĩ? Mũndũ atũrorere Antiochus wa mbere. Antiochus nĩ N A N T I O C H U S 1. Antiochus wa mbere aciarirwo rĩ? Kana ti gũciarwo, anjirie gũthamaka rĩ? Anjia gũthamaka ĩ mĩeri igana ũna agĩkorwo already nĩ aingĩra. Already nĩ nĩoya ũthamaki ũcio na nĩagũithania ma, tondũ okire aingĩrĩte. Antiochus wa mbere, tondũ dynasty ĩno tondũ nĩ dynasty yathire ihinda rĩigana, yathire ihinda inene ĩgĩthiĩ tiganĩire o andũ magĩtagwo Antiochus wa mbere, wa kerĩ, wa magĩthiĩ marũrĩte na nĩo magũithirie lineage ĩyo, nĩyo yagũithirie manathĩ. Rĩu manjirie rĩ? Antiochus wa mbere tũrorerwo Antiochus wa mbere anjirie gũthamaka rĩ? Mũndũ atũrorere Antiochus wa mbere. Niĩ nĩ ndona Antiochus wa mbere, na niĩ ndĩrona anjirie gũthamaka 281 BCE. 281 BCE kĩndũ mweri wa ĩtandatũ, koguo na ĩrathiĩ ĩcokete thutha, koguo 280 agĩkorwo nĩ anyita matamu wega na akĩhota kũgũithia ũhoro wa ma, akĩanjia gĩkosi kĩu gĩa kũgũithia ũhoro wa ma thĩ. Koguo 280 agĩkorwo nĩ aikarĩra gĩtĩ na akĩanjia gũthamaka, tondũ anengereirio 281 mweri wa kĩndũ wa ĩtandatũ, nĩguo anengereirio nĩ ithe, nĩguo oire kuma kũrĩ ithe, na agĩkorwo na kaunjanja ga gwĩka maũndũ mangĩ extra makĩria ma ithe, makĩria ma ithe. Koguo 280 mĩaka ĩno yacokaga thutha ĩcoke nginya noti nĩgetha tũthiĩ rĩu na mbere. Mĩaka ĩno yacoka thutha na already twĩna toto ya 2300, koguo ĩno yacoka thutha, koguo nĩ kuga nĩ 2300 ũrute ĩno ĩracoka thutha nĩgetha tũmenye ya gũthiĩ mbere nĩ igana. Koguo nĩ 2300 ũrute 280, rĩu nĩrĩo ithabu. 2300 ũrute 280. He mũndũ ũgũtwĩkĩra ithabu rĩu? 2300 ĩni ũngĩ tũtigakorwo twĩna anja tofauti. 2300 ĩĩ ĩĩ ĩĩ, na nĩkĩo 2020 yakinyira, yakinya rĩrĩa 2020 yakinyire kĩrabu Cukuru, kanitha cikĩhinganĩrio na ndagĩka ĩmwe. O gwatua kũhingwo ciahingagwo ciothe ciĩ hamwe nĩgetha andũ manjie gwĩciria nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, andũ manjie kũũrĩrĩria Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ aingĩ manjirie gwĩciria atĩ nĩ twĩke atĩa, na andũ aingĩ nginya andũ aingĩ mũtĩ tuge thĩinĩ wa ũndũire wa ũgĩkũyũ nĩguo andũ manjirie gũteng'era kwĩyetha. Hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ ago mũno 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 marahũka, manjia kuga atĩ nĩ kwĩyetha, atĩ nĩ gũcokia rũĩ mũkaro kuma 2020, tondũ he kĩndũ kĩaharagĩrĩrio, he kĩndũ kĩaharagĩrĩrio nĩ Ngai we mwenyewe, he kĩndũ kĩaharagĩrĩrio na gĩkĩgwa hakuhĩ kira ngoro ya mũndũ, na andũ makĩanjia kwĩyetha. Mũndũ akaiguaga hihi nĩ ngwenda gũcokerera Ngai, hihi nĩ ngwenda. Andũ aingĩ mũno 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 makĩanjia kũigua nĩ mekwenda gũcokerera Ngai. Na kuma 2020, tondũ twakoretwo tũkĩheana ũhoro kuma 2020 gũcoka na hau thutha, ũngĩaheire mũndũ ũhoro wathikagĩrĩria ta ũrĩa mũndũ angĩthikĩrĩria gatuni, no kuma 2020 nĩo manjagia kũhũrĩra thimũ atĩ we harũ ĩ harĩa woigaga atĩa, ũgĩkorwo ũgĩthiĩ ũguo. Koguo 2020 hĩndĩ ĩyo nĩguo ihinda rĩa makirwo no tũthiĩ na Ngai akĩrehe ti agĩka atĩ akĩrehe njanga thĩ ng'ima akĩmakia, ti gwĩka ũndũ hau hatirĩ ũndũ ekire, akĩtĩkĩra thĩ ng'ima ĩkĩmakio, tondũ kĩmako nĩkĩo kĩarĩ kĩnene gũkĩra ikuũ. Rĩu gũgagĩkorwo gũkĩhana ũguo. Ndiũĩ kana Sam K he handũ ndarũga ithabu rĩu kana nĩ hega. Nĩgetha Nĩ theri. Ithabu rĩu nĩ na tũngĩtua gwĩka ithabu rĩngĩ tũtingĩhũragĩra mau twahũthĩra. Ta rĩu ũndũ ũngĩ, rĩrĩa ũithĩramu kana tondũ he ndini igĩrĩ, he ndini igĩrĩ iria itũmaga thĩ ng'ima ĩkorwo yũrĩte. He ndini ya kwĩra andũ mahonoke na matigabuate watho, ĩyo ĩkoragwo kanitha. Na he injiri ya kwĩra andũ mabuate watho no matikaigue injiri. Ũhoro wa ũnabii na ũhoro wa injiri atĩ atĩ gwatuĩka gwatuĩka, kũu gũtirĩ ũhoro ũcio ndũrĩ ho. Ta rĩu ũgakoiga atĩ 1785 ibuku rĩrĩ, ibuku rĩa namba 17 rĩrĩ 85, kĩndĩrĩ nyite ũguo nĩ andũ mone nĩ rĩrĩkũ, kĩndĩrĩ ũguo ũguo 1785 baugaga atĩ ithuĩ tũtiũĩ ũhoro maũndũ ma kĩroho, ithuĩ tũtiũĩ. Koguo ũhoro wa injiri rĩrĩ rĩtirĩ Tagarũra ũguo ũngĩ. Rĩrĩ Ũguo ũngĩ. Ũguo. Rĩrĩa rĩrĩ nĩ ũguo rĩandĩkĩtwo ũguo. Ũguo rĩandĩkĩtwo nĩ tondũ nĩ ũndũ wa thimũ, nĩ tondũ ndĩrahũthĩra kĩrĩa kamera ĩno ĩngĩ. Okay. Rĩrĩ rĩtirĩ na injiri. Na rĩo rĩrĩ rĩrĩa marĩa macokire gwĩkĩrwo haha ũũ makĩregana na watho, koguo tũgakorwo atĩrĩrĩ, na ũmenye atĩrĩrĩ, njĩra ya muoyo tũbatiĩ gũkorwo twĩna watho na injiri. Tũbatiĩ gũkorwo twĩna watho wa Ngai na ũira wake. Ibuku rĩmwe rĩkahũra ũira na ibuku rĩngĩ rĩkahũra watho. Nĩ twanyitana? Nĩgetha maũndũ macio marĩke, tondũ nĩ marathĩtwo nĩ Danieli 12. Kwerĩtwo kuma marĩka kũigwo harĩa macoke rĩu manyite thĩ, manjie gwatha thĩ, ũgaikara mĩaka 1335, 1335. Hĩndĩ ĩrĩa ibuku rĩu rĩanjirie gũtũmĩka na rĩgĩtuĩka ndini ĩ, rĩanjirie 685, hĩndĩ ĩrĩa Kalbi ũngĩ wĩho athire agĩtwara mateta ĩgĩ-establishwo ta ndini, na gũgĩtuĩka rĩu kwĩna ndini ĩngĩ rĩu ĩrĩa ya ibuku rĩrĩ. Ndirikana twanyitana. Rĩu Ĩĩ. rĩu Bible ya kũhũra iteke ũkagwa mwena ũyũ, naguo aya makũhũra iteke magwa mwena ũrĩkũ? Ũyũ ũngĩ. Rĩu rĩ 685 twerĩtwo, Ĩĩ. koguo rĩrĩ nĩ 685 mĩaka ĩno tũratwara tũratara CE, common era, anno domino, mĩaka Ĩĩ. ĩno ya anno domino 685. Ĩĩ. Twĩke atĩ tuongerere 1335 ĩrĩa Ngai augĩte erĩte Danieli atĩ nĩyo andũ, nĩyo ũhoro ũgakorwo wĩ mũthũkie, kana hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio merĩ magatawara, kwĩrwo ndũgabuate watho na kwĩrwo ndũkaigue injiri, maũndũ macio makatawara thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 1235. Wongerera he 685 ĩroka cigana? Ĩĩ. 685 ndĩrenda tũtarĩrwo 685 wongerere 1335. 685 tuongerere 1335, rĩu nĩ ithabu rĩa kerĩ. 685 plus 1335 nĩgetha tuone harĩa tũraumĩrĩra ũhoro-inĩ wa atĩ ihinda rĩu rĩbatiĩ gũthiĩ nginya rĩ. 685 685 plus 1335. Ehe, ndĩra ndĩrona 2020. Ehe, ĩtigagĩkorwo ndĩrenda andũ atatũ mageka, ĩtigagĩkorwo atĩ kiurĩta ya mũndũ ũmwe nĩ 2020 2020 2020. Koguo ithabu nĩ 2020 nĩguo twabatiĩ, nĩguo kwarĩ batiĩ andũ rĩu maumũrũrũke mehere injiri-inĩ ya Mũroma na thirikari ya Mũroma, no tũkĩamba kũndirĩ. Koguo mĩaka ngũcoka kĩũria gĩkĩ ngũcokagia kĩa mũndũ ũgwĩtwo Waite. Koguo mĩaka already, mĩaka ti gweterera tũreterera already, ona nĩ tũmĩhũthĩrĩte ũru already, nĩ tũrĩte mĩaka 3 ya gwĩteca. Tũtibatiĩ, tũbatiĩ gũkorwo already tweherete ũthamaki-inĩ ũyũ wa ũteti na ndini. Ndika hena kĩũria kĩngĩ. Ehe. Nĩ kĩgiĩ kĩroto. Ehe. Ũngĩrota ũgĩtwo ta rĩu ngetwo rĩtwa rĩakwa na ndiramuona no ndĩ kĩroto-inĩ. Na kĩroto ũrauga nũ? Kĩrauga nũ? Nũ ũragwĩta? Ona ndiramũmenya. Ehe. Tondũ njokire ndamũkũma. Ehe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ehe. Ndona ndanacenjia. Ehe. No rĩrĩa njugire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mwene hinya wothe. Ehe. Kĩarega kuma. Ehe. Ndona ta ndaitwo no gĩacoka kĩauma. Ehe. Ũndũ ũcio naguo. Rĩu ĩ kĩauma kiugo rĩu athiĩ kana mũndũ ũcio atiga gũgwĩta kana? Ĩĩ, athiĩ. Nĩ ndigirwo nĩkĩ? Ũmenye rĩu ĩ kũraringana, no nginya kũringana na mood ya kĩroto. Tondũ no ũkorwo atĩrĩrĩ, no ũkorwo ũgĩtwo ũre na no ũgĩkorwo ũgĩtwo ũtheri-inĩ, yani no ũkorwo ũgĩtwo nduma-inĩ, no ũkorwo ũgĩtwo ũtheri-inĩ. Nanyita, nĩwanyita? Ĩ Rĩu tondũ kwanja rĩrĩ ehe ngamba gũtinyĩra mĩario ehe nĩ handũ ngũthiĩte ehe ndahĩtũkĩra ndona andũ makĩgoca ehe no niĩ nĩ nguga inyuĩ gocai ehe no maumaga kanitha ĩĩ no kũrĩa njokire rĩ ehe njokire na ta nyũmba ehe ndauga ngĩre mũthĩgi wakwa ehe hau nĩho njiguire ndetwo. Oh, rĩu haha ũguo ĩ ũme atĩrĩrĩ, ndũngĩkorwo ũgĩtwo kũrĩa ũguo ũcoke ũgacindithie na rĩtwa rĩao kana na ũrĩa macindithagia naguo nake, koguo no nginya hangĩremire. Koguo ĩ nĩ kuga gwĩtwo mwena mũru, nĩ kuga mũno mũno nĩ gwĩtwo injiri-inĩ njũru. No rĩu ĩ ũngĩtwo injiri-inĩ njũru ĩ na injiri ĩyo njũru nĩ include Jesu rĩ, ĩndĩ tondũ me atĩrĩrĩ, Jesu ũrĩa tuge ũhunjagio ĩ atĩ ta rĩu ushindwe katika jina la Yesu ĩ, no Jesu akiuga tugage katika jina lake ndamanicaga rĩtwa, nĩ ndamanicaga rĩtwa, amanicanaga twetĩkĩra gwathwo nĩ ithe na tũmũigue ũrĩa wothe twenda nĩ kũ request tu ũgekĩka, yani nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mwana ũmwĩre atĩrĩrĩ, wĩtige wĩra mwana waku atĩrĩrĩ, eh, ũrĩithie mbũri ĩno ĩhũne. Mwana ũyũ ĩ nĩ aroka gũkuonia, nĩ agũka gũkuonia baba mbũri ĩno nona nĩ hũnu. Rĩu already nĩ ũramenya rĩu kĩrĩa ũbatiĩ kũruta, already nĩ ahoya no ũndũ ũrĩkũ rĩu Ũcio. kũhoya na rĩtwa rĩake ĩ, mũndũ kũhoya na rĩtwa rĩa Jesu ti kuga atĩ wĩikarĩte ũguo na ndũraigua ũrĩa Ngai augĩte, wĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa atĩ rĩtwa rangi kwanja rĩtwa Jesu akĩrĩ fake, rĩtwa Jesu atakĩrĩ rĩa Kĩheburania, thĩinĩ wa Kĩheburania gũtakĩrĩ ta J. Rĩu nona rĩu ndũngĩhũthĩra rĩu, koguo nĩ gũkungĩrio twakungĩirio wara atĩ ũmũthĩ ũyũ twakoragwo twĩ waganu-inĩ, ũgakoragwo atĩ tuge mũndũ mũthuri kwa mũtumia wene akorwo nĩ mũthuri wake njage kuga cindwe katika jina la Yesu. Rĩu cindwe katika jina la Yesu ĩgũteithia atĩa? Ĩndĩ ũngĩtigire gũtha, tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, ũkwendekanaga ona ndũgeciragie gũtharia Ngai akũhonokie. Rĩu ĩ watiga gwĩciria gũtharia wewe nĩ kuo rĩ, nona ũrona ta ĩngĩingĩra bomu ĩyo no ĩingĩre, Aca. ndĩngĩingĩra. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, andũ arĩa tuge yani tuge yani ta kũhũthĩra ũrenda kũikio scam-inĩ ũhũthagĩre scam, ũrenda gũikio ũretwo ũgwe scam-inĩ, yani ũrendwo ũgwe matoro-inĩ ũhũthagĩre matoro kwĩnyitĩrĩra, no kũhoteke. Aca. Na nĩkĩo ũrageria maũndũ mao o marĩa mekaga gũkarema, no wathiĩ ũtugie ũkauga Ngai mwene hinya wothe ũgeka atĩa, ũkahotekeka, tondũ hinya ũcio ĩ ĩti wa kiugo gĩake. Ũguo nĩguo Jesu amanicaga rĩrĩa akiuga atĩ tũhoyage na rĩtwa rĩake, ĩ tũhoyage na hinya wao, tũhoyage na ta rĩu tũkuga tũhoyage na hinya wa kiugo ĩ, ĩti kuonania angĩkorwo ũrenda kũhoya Ngai akũgitĩre ndũgaborwo ũtukũ ĩ, ũnyite wega, he handũ ũragera nduma-inĩ, angĩkorwo ũrenda Ngai akũgitĩre ĩ, ĩ to nginya nawe ũkorwo ndũiyĩte, kana ũkorwo ũiyĩte ũhoyage Ngai akũgitĩre. Kũu nĩguo kũhoya na rĩtwa rĩake, yani ũkorwo wĩ ũndũ-inĩ ũcio, ũkorwo wĩ ũndũ-inĩ ũcio mwega nĩgetha Ngai akũhe ũndũ mwega. Ĩ kũu nĩguo kũhoya na rĩtwa rĩake. No ti scam ici twareheirwo atĩ cindwe katika jina la Yesu ti pepo ibilisi, na hĩndĩ ĩyo ĩ already maũndũ marĩa ũreka ĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũrage rĩu gĩthemba ta kĩu. Ĩni Ona he mũndũ he gwitũ kĩngĩ ndarota. Ngarota igũrũ rĩ, Kwĩna helicopter nyingĩ na ndege mĩthemba mĩthemba. Ehe. No ndege icio nĩ cia njethi. Ehe. Rĩu andũ nĩ mehingagĩra. Ehe. Arĩa angĩ nĩ mĩhang'o marĩ nayo. Ehe. Ngĩcoka ngĩrigwo kĩroto kĩu kĩamanicaga atĩa. Andũ makehingĩra. Ĩĩ, na angĩ magacokanĩrĩra. Okay, thĩinĩ wa ũhoro ĩ, mũthigari nĩ mũhunjia. Ehe. Ũnyite wega, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ gũgũka kũheanwo ũhoro na njĩra ĩmwe nene mũno, ũguoyohie na ũkenie. Nĩ kuga ũguo, ũguoyohie na ũkenie. Rĩu nĩ kũraringana, rĩu we nĩ kũraringana, rĩu ũndũ ũcio ũkũwona atĩa. No ũgũkenie kũringana na mwena ũrĩa ũrĩ, na no ũkũguoyohie. Ta rĩu angĩkorwo wĩ mũhunjia na wĩ nĩ kũhenania ũhenanagia, na igua ndũngĩgĩkena. Ona hĩndĩ ĩrĩa Isaya araratha akauga atĩ arekio mwĩ mĩtũkĩ, ndaramanisa atĩ aramanisa andũ ahunjia arĩa mathiaga kũhunjia na nja, makerwo ambai mũcoke Kenya tondũ kwĩna ũhoro mũhiũ, nĩgetha mwambe mũthikĩrĩrie ũhoro ũrĩa wĩ kũu mũtanamba gũthiĩ kũheana ũhoro ũcio ĩ, mwambe mũcoke mũheo ũhoro nĩgetha mũkorwo mwĩna kĩndũ mũrenda gũthiĩ kuga. Koguo arekio ambassadors, nĩyo arekio ambassadors, bado nĩ aheani ũhoro. Ona thigari, ona mũngĩona atĩ mawatchmeni acio othe nĩ ũhoro, kana nĩ arangĩri o ũhoro, na mũno arangĩri ũhoro ĩ, ti andũ arĩa maugaga Jesu akumio, kana andũ arĩa makauga atĩ tũrĩ ahonoku, kana andũ arĩa magoka kuga atĩ Jesu wa Nazarethi agĩthiĩ. Nĩ andũ arĩa macokagia andũ njĩra ya ũthingu, nĩ andũ arĩa maheanaga kĩrĩra, makauga tiga gwĩka ũũ, ĩka ũũ, tiga gũthiĩ ũhana ũũ, thiaga ũũ. Ndirikana wanyita. Yani ti ũhoro wa rĩrĩ, yani nĩ kĩgongona kĩna mĩkana, kĩu nĩkĩo gĩa thigari. Ti mũndũ atĩ nĩ ũmenyete rĩrĩ, mawĩtĩkio maingĩ, ndini nyingĩ itiraheana mĩkana, mũndũ arathiĩ ũrĩa ekwenda. Kũrakorwo nginya mũndũ ndũngĩkũrana mũndũ umire kĩrabu na umire kanitha, katiguo kũrĩ nĩ tũraigĩrĩra kĩndũ. Nĩguo kũrĩ. Rĩu kanitha ĩyo ndĩrĩ na mĩkana ĩyo, ndũngiuga atĩ nĩ ya thigari. Rĩu ũngĩona thigari ĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, injiri ĩroka na mĩkana ĩgũthiĩ mũno, ĩguoyohie na ĩkenie, ĩguoyohie na ĩkenie. Ĩĩ. Okay, rĩu nguona nguona ta tũngĩru tũngĩhinga nĩ ũndũ wa nĩ gũtukĩte, rĩu nĩ thaa 5 na ĩrorete na nuthu. Hena Tũngĩhinga. Kĩũria gĩkũ, hena kĩũria gĩkũrĩtio na ndinona wacokia. Ehe. Atĩ mũndũ angĩkua aregete kũrua no one muoyo? Kuma hĩndĩ ya Iburahĩmu mũndũ wothe angĩkua ndangĩona muoyo ataruĩte. Na tini thomera thomera thĩinĩ wa Genesis 17, na nĩ ciugo cia Ngai we mwenyewe, ti cia mũtũmwo wake, ciugo cia Ngai we mwenyewe. Genesis 17, kwanja 11. 11 ĩkauga atĩrĩrĩ, na mũrĩruaga nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa ya gĩrima, Ehe. naguo ũndũ ũcio ũtuĩke rũũri rwa atĩ he kĩrĩkanĩro giitũ na inyuĩ. Ĩĩ. Mwana o wothe wa kahĩĩ wĩ thĩinĩ wanyu anina mĩthenya 8, Nĩguo. no mũhaka akaarua. Ĩĩ. Mũndũ o wothe wa mũthemba wa arũme njiaro-inĩ cianyu ciothe no mũhaka akaarua. Nĩguo. O gwata ũrĩa ũtarĩ wa mbeũ yaku ũciarĩirwo mũciĩ, Nĩguo. o na kana akagũrwo harĩ mũndũ wa kũngĩ na mbia. Ĩĩ. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Mũndũ ũcio ũciarĩirwo gwaku mũciĩ, o na kana ũcio ũgũrĩtwo na mbia ciaku-rĩ, Matirĩ hingo matekũrua, nĩguo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũũre mĩĩrĩ-inĩ yanyu gĩtuĩke kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Nake mũndũ wa mũthemba wa arũme ũrĩa ũtaruĩte nyama ya mwĩrĩ ĩrĩa ya gĩrima, ũcio no mũhaka agaitwo oime rũrĩrĩ-inĩ. Mũndũ ũcio-rĩ, nĩ kwagarara aagararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa. Thiĩ na mbere. Tathiĩ na mbere. Ningĩ Ngai akĩĩra Iburahĩmu atĩrĩ, ha ũhoro wa mũkaguo Sarai-rĩ, Hau, kinya hau, kinya hau, kinya hau. Koguo mũndũ wothe ũtaruĩte wa mũthemba wa arũme arerwo nginya aingatwo eherio bũrũri-inĩ. Ũraingatwo wĩ wa muoyo. Koguo kuma Iburahĩmu gũcoka na kũu thutha gũtirĩ thĩna. No kuma Iburahĩmu gũthiĩ na mbere hatirĩ ũndũ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũtaruĩte mwana, na njuge rĩngĩ, mũndũrũme wothe ũtaruĩte kuma Iburahĩmu gũka na mbere, ũcio ndarĩ na kĩrĩkanĩro na Ngai. Na twakinya hau ũguo tũgũkiuga thayũ thayũ, andũ matigwo thayũ, na mararie thayũ, angĩ matingie hena, thayũ kũringana Thayũ. na kũrĩa marĩ. hena kĩroto kĩa Python. Ehe. Ũngĩrota mũndũ agĩgũthugumĩra mũtwe inamaanisha aje? Ti Python. O Python nĩ mũndũ. Python ndauga atĩ nĩ nyoka. Nĩ mũndũ ũreĩta ũguo. Kĩnĩ ũngĩona mũndũ agĩgũthugumĩra nĩ kuga gũkũnyarara. Gũkũnyarara na nĩ kuga nĩ gũthũkia kĩndũ gĩaku kĩrĩa kĩ, yani tuge gũgũthũkĩria kĩndũ gĩaku kĩrĩa kĩnene, gũgũthũkĩria kĩndũ kĩrĩa gĩaku kĩnene, tondũ hena ũtiganu wa gũthugumĩrwo magũrũ na mũtwe. Gũthugumĩrwo mũtwe nĩ ũgwati gũkĩra gũkĩra magũrũ, koguo nĩ gũgũthũkĩria ũndũ ũrĩa waku mũnene. Okay, ndirona kĩngĩ, koguo no njuge ke tuge thayũ thayũ, tũkonana hĩndĩ ĩngĩ live na andũ na Simon Kamonde nĩo ndarĩ kuo. But the circumcision should be 8 days. Exactly, ũguo nĩguo kũrĩ. Kana kuma wamenya, ũnyite wega, kuma wamenya rĩu ciana cia ihĩĩ cikĩehere kana thikũ 8. Ndika nĩtwanyitana. Ta rĩu ũngĩkorwo wa mũndũ angĩmenya ũmũthĩ abatiĩ gũcugurika ũhoro ũcio. Twanyitana. Mũndũ angĩmenya ũmũthĩ ũbatiĩ gũcugurika ũhoro ũcio ihĩĩ ciehe, rĩu nĩ irua rĩa Ngai. Na kuma hau ũguo wakĩmenya ĩ, kana gagĩciarwo nĩ gegũkĩria thikũ 8 na nĩ ũkĩũĩ? Aca, gatibatiĩ gũkĩria. Rĩu andũ arĩa tũbuataga watho, ciana citũ iruaga na thikũ 8. Thikũ 8. Ũhoro mama, ũhoro wĩgiĩ rĩu mama mama agakĩrehe mbũri handũ akĩrehe agĩtwarĩrwo. Mori agagĩtagĩre mama akarehe mori handũ atwarĩrwo. Kamonde nĩ wĩinũkire na ũbatiĩ kũrehe mori. Aha, okay. Thayũ thayũ, it means tũthiaga tũtihingagia watho. Ĩni tũtihingagia watho. Hatirĩ thĩna, hatirĩ thĩna. Kuma wamenya Ibrahim akĩrĩ na naite naite naini akĩrĩ na bata kuma wamenya no rĩu ĩ thĩna nĩ ũkuo to thĩna thĩna nĩ ũkuo guo we ndũrĩ na kĩrĩkanĩro na Ngai na kĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩa mbere kĩa mwĩrĩ, kĩu nĩkĩo kĩa mwĩrĩ gĩa kuona na maitho. Rĩu ũngĩkorwo atĩa maitho atĩ Atĩ we wĩ mũrumani ngĩona na maitho atĩ no thĩiniĩ wĩ sawa. We ti ũkorwo atĩ we ĩĩ okay ĩĩ nĩ ngatho mũno kuma wamenya tũthomere rĩandĩko rĩa mũico tũgũthomera rĩandĩko rĩrĩ ũguo tũhinge thama nĩyo Exodus 12 48 na 49. Mũndũ ndabatiĩ gũthiĩ kanitha ena kahĩĩ, tiwe ataruĩte, ndabatiĩ gũthiĩ kanitha we ena kahĩĩ. Ĩĩ ena kahĩĩ athiĩ kanitha gwĩka atĩa? Na ndũbatiĩ kũrĩa gĩathĩ wĩna kahĩĩ. 48 na 49 thama 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũũki mũrũrĩrĩ angĩũka eturanĩre nawe na ende kũrĩa Bathaka ya Jehova-rĩ, andũ ake othe arũme nĩmaruithio. Na thutha wa Andũ ũguo, ake ehe, koguo mũndũ enda kũrĩa Bathaka, andũ ake arũme tiwe. Menye haha nĩ tondũ watho nĩ universal, watho nĩ strict mũno tondũ no akorwo nĩ mũtumia kana mũthuri, nĩkĩo harerwo andũ ake arũme othe nĩ meke atĩa? Nĩ maruithio maruithio. angĩkorwo nĩ ekwenda kũrĩa Bathaka. Rĩu Bathaka ĩ, Bathaka ona nĩ tũgĩthiĩte kanitha tũtakĩrĩ tũrathiĩ akĩrĩ yo ya mbere. Ehe, tũthiĩ na mbere. Na thutha wa ũguo acoke gũkuhĩrĩria Bathaka-inĩ ĩyo amĩrĩe. Ĩĩ, thiĩ na mbere. Na thutha ũcio atuĩke o ta mũndũ ũciarĩirwo bũrũri wanyu. Eka ũguo ĩ, already nĩ Mũisiraeli damu. Tũthiĩ na mbere. No rĩrĩ, Ĩ, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũtaruithĩtio ũngĩmĩrĩa. Koguo nĩ twacoka twerwo mũndũ wothe ũtaruĩte ningĩ bado ndangĩrĩa, kana mũndũ wĩna kahĩĩ ndangĩka atĩa? Ndangĩrĩa. Na nĩ Ndangĩrĩa. twathiĩ. Ash. Yes that. Ĩ, Devi, Devi Juliani GDM. Ũguo nĩguo. Ĩ. Reke tũthome nginya verse 49. Ehe. Watho ũrĩtuĩkaga o ũmwe wa gwatha mũndũ ũrĩa ũciarĩirwo bũrũri wanyu, o Ehe. na wa mũũki ũrĩa ũtũũranĩtie na inyuĩ. Koguo gũtirĩ kũringana na Ngai gũtirĩ mawatho merĩ. Ta thomera 43 tuone nĩ ũraria ciugo icio. Kuma verse 43. 43 43. Nake Jehova akĩra Musa na Harũni ũũ. Kinyia hau. Koguo nĩ Ngai ũraria. Ciugo icio nĩ Ngai ũroiga, watho nĩ ũmwe, gũtirĩ watho wa ndũrĩrĩ na watho wa Ayahudi. Watho nĩ ũmwe kuma kwĩ Ngai. Reke tũtirĩhĩre hau. Thayũ thayũ thayũ. Thayũ thayũ. Thayũ thayũ.